Mũrũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mwigithia tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru? Ĩĩ, ndoiga Ruiru tondũ ĩrĩ Ruiru East, Ruiru constituency, Gatong'ora ward. Ona gũtuĩka aingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku, na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ rami, na nĩkĩo Site Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens ĩ ndagĩka 5 kuma bara ya rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na ũrenderio 1,190,000 ũkĩgũra cash, ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana 1,240,000 ũkĩgũra na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200,000 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ũka wĩgũrĩre o rĩu wakĩũriganie na majirani aku. Ũhoro makĩria aria na barothi kũgerera 0798 008 008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710 550 894. Site Point Properties Limited, ũka wĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ndandĩtihahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Ndandĩtihahũthũ kũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Nĩngũkirĩrĩria gũikara na andũ aya, nĩngũkirĩrĩria kũgerera maya. Gĩtũmi ndainũka ndirĩ na ũndũ ndigĩte ũngĩnjokia thayũ, thayũ wakwa. Ndandĩtihahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. hahũthũ kũgerera maya ti hahũthũ kũgereria maya ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Oh yeah, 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 yeah. Ekubatala teine waku. Yeah, yeah, yeah. Oh. Jesu agereire gatagatĩ kakwo arĩa magwethaga na matiakuonire na nienda gũthaitha ngĩgerera maya ona me maritũ Jesu ambarare nditigahothwo kũmĩrĩria maya ningĩ tigahothwo kũgerera nditigahothwo gũikara na andũ aya ona tigahothwo kũgerera maya nditigahothwo kũmĩrĩria maya ningĩ tigahothwo kũgerera maya. Maseka nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, nĩ wega gatũrũme ka ũthingu, tondũ nĩ watũmire tũciarĩke thĩ ĩno na tũgĩtũma tũciarĩke nĩ atumia. O ũrĩa ugaga mũndũ wothe ũciaragwo nĩ mũtumia aikaraga mĩaka 70 na yakĩrĩria nĩ mĩaka 80 ĩihũrĩte ruo na ihũrĩtwo nĩ mĩtangĩko, na koguo tũkauga ti hahũthũ andũ kũgera maũndũ marĩa maragerera, ruo, maithori, kĩeha, mĩtũrĩre kũritũha na gũcamba na gũcakaĩka. No gatũrũme ka ũthingu nĩ ũkinyagĩria andũ aku tha, nĩ ũmagĩrĩria ngoro cia andũ aku, nĩ ũmarutaga kũrĩa manorĩra, ona korwo nduma yatumana Jehova nĩ ũrehaga ũtheri, nakuo kũrĩa kwagĩa mbura nĩ ũtũmaga kũgĩe njĩra Mwathani, ũkeheria kĩguũ na ũkeheria Jehova mũihũro, nĩgetha andũ aku makinyanĩre o ũrĩa wendete we. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio tũgagũcokeria ngatho ta ũrĩa Paũlũ augire igũrũ rĩa maũndũ mothe, tũkiuge atĩa tiga rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩgocwo. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ harĩa hothe aratwĩrorera, nja wa bũrũri kana gũkũ bũrũri-inĩ, Mwathani ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmũcerera o situation yothe arĩ, na nĩgetha ũriũkie na ũhonie na ũkũre na ũcenjie Mwathani, na ũhe mũtũrĩre wake kĩĩrĩgĩrĩro kumania na mũthenya wa ũmũthĩ. Na ithuĩ tũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra, nayo studio ĩno Mwathani twamĩtua kĩgongona gĩtheru kĩrĩa kĩihũrĩtwo nĩ wega waku, nĩgetha warĩrie maroho maitũ, na nĩgetha ngoro citũ inyitane nawe gatũrũme ka ũthingu. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. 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 Wow, karibu sana. Asante sana. Ndakena nĩ gũkuona o rĩngĩ. Na ndakena mũno. Twĩrĩganĩte nawe ũgĩtwo Baba Twins. Ah, ĩĩ. Na ũndũ ũcio No tũrakũra twagũcokeria rĩu, Ngai no ngatho. tũrakũra. Amen. No tũthiĩte wega. Amen. Yes, ndĩrehoka wĩ thayũ. Ndĩ thayũ mũno. That's good. Na ũndũ ũcio ngagĩcokeria Ngai ngatho. Ndatinda kũndũ na nokuo ngũcoka, ndauma haha nokuo ndĩracoka. Nginya ngĩrĩkĩrĩrie mathaa macio mangĩ. Na koguo ũndũ ũcio ndagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wa rĩtwa rĩake. Nĩguo. Mwathani akomia mũno. That's good. Rĩu no tũkĩambe tũheane pole citũ kũrĩ family ya Betty Bayo. Nĩ tondũ wa gũgĩtigwo nĩ mũini ũcio. Nĩ ũndũ wĩna kĩeha. Nĩguo. Namenya ũndũ ũtoĩkaine, ningĩ mũndũ endekete nĩ andũ nginya mũrũgamo wake nĩ ũĩkaine. Ĩrarĩ gĩtue na kũmaka, niĩ ndirĩ ndamaka anyway. Andũ aingĩ nĩ maramakire mũno tondũ Niĩ matirarĩ na history ya kũrwara gwake. Yeah. Niĩ ngwĩciria ona ndiraiguĩte ona mũgweta ũrĩa mũndũ aiguaga mũhiũko. Rĩu koguo nĩ at least ũiguĩte mũndũ arĩ mũrwaru rĩ, nĩ ũkoragwo ũndũ ũcio ndũgũkũhahũra mũno ta ũrĩa ũngĩhahũka ũtaiguĩte ũhoro wa ndwari ya mũndũ. Ta rĩu mũndũ nĩ ahĩngwo, nĩ agwa, nĩ akua rĩ, I mean, nĩ ũkũmaka. Nĩ ũkũmaka. Koguo kaũndũ kau nĩ karagĩthitũrire. Na ona nĩ kamakirie mũno tondũ arakĩrĩ mũndũ twakĩarĩtie nake na thimũ, tondũ ndamwĩtĩte ta mũgeni wa gũka tũgoce Jehova mweri 7. Na maũndũ mothe magĩkĩkaga kwa wega. No nĩ ũndũ ũramakirie nginya ũrandeithia mũtwe, ona arĩa twarĩ nao manjirie, hatujai kukuona hivyo. Ngĩmwĩra I never expected kwĩ mũini ta ũyũ atĩ no gũkinye ũndũ ta ũcio. Na Ngai atũteithia gũkũrana mahinda. Nĩguo. Tondũ nĩ ũndũ wĩna kĩriga mũno, tondũ gũtirĩ ti andũ aingĩ maroĩ nĩ mũrwaru. Nĩguo. Tondũ ona ũngĩrora video arekĩte kahinda gatathiĩte kũraihu rĩ, nĩ mũndũ ũrarĩ na afya njega, mũndũ ũrarĩ na gĩkeno, mũndũ ũronekana ena thayũ. Na koguo ũndũ ũcio tũkĩra family yao, na sana sana mũthuri wake, na ciana ciake, na aciari ake, na arata, andũ othe, ona aini, na atungatĩri, ona kũrĩa guothe agĩtungatagwo na andũ a studio, tondũ mwana akĩmwĩta studio. Betty ona nĩ interactĩte nake maita maingĩ mũno. Yeah. Nĩ kũrikana rĩa mbere gũcemania na Betty ndarutaga wĩra radio yetagwo Mũrũri FM. Mũrũri FM. Back in 2012. Naho twacemanirie rĩa mbere. Na ndirikanaga hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa arĩ na ihuhũkanio nyingĩ mũno. Yeah. Tondũ nĩ kũrika he rwĩmbo arutĩte, no nĩgetha ndĩruone ndambirwo ndĩrũgĩre kũrĩa aikaraga. Wow. Actually o within area ĩno. Tũ nĩ tũ interactĩte ta content creator. Bado ararĩ content creator, ndiũĩ kana nĩ ũĩ. Yeah. Nĩ arĩ na YouTube channel, Yeah. na nĩ ahostaga andũ as well. Nĩ mũini, nĩ mũhũri biacara. Ndioĩ nĩ ahostaga andũ. We nĩ content creator, ana host andũ mũno. Okay. Andũ arĩa marũmagĩrĩra YouTube yake nĩ moĩ. Anakorwo ena kambuni ya mĩgũnda Yeah. ĩtagwo Double Landing. Yeah. Ngwĩciria Betty arabitĩte o circles. Arĩ mũini, mũmemerekia, Yeah. mũhũri, nĩ angĩrekire maũndũ mothe. Wow. Na gĩkuũ nĩ kĩndũ kĩmwe ũtangĩhota gũtarĩria ũrĩa gĩũkaga, tondũ nĩ mũtiganaga na mũndũ ũgacoka ũkaigua ndarĩ ho. Na nĩkĩo njikaraga kwĩra, njũragia njikaire atĩa na ndarĩte atĩa, warĩ mũini wa rwĩmbo. Ũtukũ nĩ ũrĩ magũrũ. Ũtukũ nĩ ũrĩ magũrũ. Ũtukũ nĩ ũrĩ magũrũ. That is it. Ũtukũ nĩ ũrĩ magũrũ. Na ũndũ ũcio ũgagĩkorwo he mũndũ anjĩra ndinamũcĩra nyamũ ĩno, nĩkĩo wona ndamũtũmĩra. Aranjĩra rĩmwe tondũ me nja wa bũrũri, na me kũndũ gwĩtagwo Scotland. Na nona kũrĩ ũmwe gwĩ kũrĩa kenda matimenyaga. Nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno nginya kwĩ bũrũri. Ũrarĩ iringa inene nginya nĩ ndĩrarorire nginya andũ aya matathikagĩrĩria redio cia Gĩkũyũ, ndĩrona amenyekanĩte nginya na redio. Nĩ ndĩronire Chachiru acokera kũrĩa na mũhosti kũrĩa, Yeah, sure. anahosti kairĩtu gake. Ngwĩciria ona president nĩ atũmire pole ciake. Yeah. Deputy president, former deputy president, Wow. na atongoria angĩ matiganĩte, nĩ kuonania ndarakĩrĩ o mũndũ mũhũthũ ina wĩ. Yeah. Na rĩmwe na rĩmwe nĩkĩo njĩraga andũ nĩ wega kwĩihũria na gũikaraga ũkenete, tondũ amwe ona ndireciiragia nĩ maramũĩ, na nĩ ũrakora nĩ mamũĩ. Nĩ oĩkaine. Na nĩ tũkwenda no menya wĩ mũini, nĩ warutire rwĩmbo. He rwĩmbo Nĩ hau. mũkwenda aini, Nĩ ngũrekondi. ihinda rĩmwe mũthondeke gĩthomo. No korwo nĩ kĩa mahoya Yes. kũrĩa Uhuru Park. Na atungatĩri, na kĩeherie taito na taito icio. Yeah, sure. Tũkorwo nĩ ihinda rĩa kuga atĩrĩrĩ, tondũ ngoma ndendaga kĩndũ, ndendaga gwĩthondekera kĩndũ. Nĩguo. Athondeka, aiyaga kĩrĩa arona nĩ gĩthondeke, no na kĩna ũhotani mũnene agakĩnina gĩtakinyanĩire harĩa kĩagĩrĩire gũkinya. Kũiya iroto. Nĩ kũiya iroto. Ngoma nĩ aiyaga iroto. Yeah, niĩ no hoe aini othe na arĩ korwo no makinye handũ. Gũkorwo na mahoya onokorwo nĩ Kasarani kana Uhuru Park, tondũ Uhuru Park nĩ yakĩrĩkire. Na gũkorwo na mahoya ta ma thikũ 3 to pray for the divine protection. Nĩguo. Kũringana na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 1, harĩa Ngai oririe Shaitani uma kũ, akiuma nyuma kũrandaranda gũkũ na kũrĩa thĩ, akĩũrio nĩwona ndungata yakwa njĩhokeku ta Ayubu, akiuga nĩ tondũ nĩũmũrigicĩirie, koguo nĩethaga kũmũnina kuma o kĩambĩrĩria, agakorwo kwĩna rũirigo. Sure. Na so Ngai arokĩmĩrĩria family yao na omĩrĩria andũ othe arĩa mwarũma gũkũ Kenya na nja wa Kenya. Ngai witũ aromũigana na amũhotanĩre na omĩrĩrie ngoro cianyu hamwe na aciari ake, mũthuri wake, na ciana ciake makĩria, na ex wake ũgũgĩtwo Bishop Kanyari. Ĩ ĩ. Onake Ngai akĩmũiguĩre tha na akĩmũmĩrĩrie. Na nĩ njũĩ gũtigwo ti kĩndũ kĩ raithi, nĩkĩo igua tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo soul tie ĩkĩgucania muoyo ũkĩrekania nĩ ũrĩ ruo mũno. Nĩ kũritũ. Na ningĩ he ũndũ ũmwe ndĩrerire andũ arĩa andũ aya nĩ marandandĩka mũno, ndĩramera atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ tũgĩkorwo nĩ twendaine na mũndũ kana nĩ tũhikanĩtie, tũhĩtanie nena ciana ciakwa, nĩ wega andũ mamenyage atĩrĩrĩ, kũremwo nĩ gũikarania ti kuga atĩ mũndũ ũcio nĩ mohĩtania biũ. Aca. No mũremwo nĩ gũikarania na By mũndũ the way, nĩ mũseparate. andũ mekaga atĩrĩrĩ, nĩ andũ mekĩraga enmity, but separation ndĩarĩ kĩndũ gĩa kũrehe enmity That is between the it. people. Ona tũngĩ divorce, tiga separation, ona divorce. Divorce rĩu ĩno ndĩaeta na kiugo kĩngĩ That separation. is it, tondũ rĩrĩ ũkĩrĩ o mũrata wakwa. Yeah, kĩrĩa mwatigana rĩ nĩ terms and condition atĩ kuma ũmũthĩ tũtirĩ. Reke tũrere ciana. Ĩĩ, reke tũrere ciana. He rwĩmbo wanyinagĩra na nĩ ngũgũcuka ũmũthĩ. Waugaga atĩrĩrĩ, nwaririkana rwĩmbo wanyinĩire na harĩa ũkĩũmĩrĩria mũtumia ũngĩ ũkĩmwĩra atige kwĩnyarara tu, no ũkĩnjia atĩ he mũini wainire ndiũ nĩ ũrĩkũ akiuga atĩ no korwo nĩ twatiganire twana tũu nĩkĩ. Oh, ĩĩ, nĩ thakame yakwa. Nĩ thakame yakwa. Twana tũu nĩ thakame yakwa. Ĩĩ. Rĩu nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, And we appreciate the two fathers, tondũ they have been both present. Yeah, and Na they are in peace. is actually in actually By the way, matũbundithĩtie maũndũ manene na mũno. no wega njokerie Betty ngatho na Bayo, Bishop Kanyari. Reason being a present father, it is such an honorable thing. Nĩ andũ aingĩ mũno matete ciana ciao That's true. na matacithomithagia. Koguo he's also a great man. He is a great Regardless of okay. everything. Regardless na weaknesses iria ndĩrona makĩmuonaga nacio Yes, rĩ, mwena wa mũrerere rĩ, he is a father. Tondũ ti That is it. andũ kũrĩ andũ matigona kana rĩu ũkaherithia ciana nĩgetha ũturithie mũtumia. Na nĩ wega twĩre andũ, angĩkorwo wĩna mwana handũ, waciarĩte na mũtumia ndoĩ, mũrere. Mũrere, mũrore. Ona nĩ ndĩrametangathire ũguo gwitũ kanitha-inĩ. That is it. Ũkaũnjĩre atĩrĩrĩ, he handũ ndathire ĩ, onokorwo kwarĩ ũtukũ ũmwe rĩ, he kĩũmbe gĩokire. It was a very Nĩ tondũ he kĩũmbe gĩokire ĩ, reke tũkĩhe gĩa kũrĩa na gĩthomo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ũkĩgĩa na njĩra na akĩhotana igũrũ rĩa maũndũ macio mothe. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũhotana. Rĩu njokerio na family ĩyo. By the way, Betty Bayo he kĩndũ abundithirie andũ kando na ũkĩhonoko, he kĩndũ atũbundithĩtie mũno, ona athuri acio erĩ he kĩndũ matũbundithĩtie atĩ it is not enmity, it is not about hatred, ya kwamba you can move on na mwĩranaga. Actually he ka video kangenirie mũno hĩndĩ ĩrĩa macemanirie rĩ. Is like a video macemanirie marĩ erĩ. Ndio kanyarĩa mwĩraga no gũkũigua ngũigua no mũthĩ ndakuona face to face. You know, let me tell you, that is being a gentleman. Yeah, that's true. Acio rĩu no athuri, atumia ndiũ kana no metĩkĩre gũcemania. Aca, atumia matirĩ grace here. Ai, reke ngwĩre, atumia Atumia na by the way, atumia mwaga gũtiga kũiga grudge, ũthamaki wa matu nĩ ũkũmũraihĩrĩria mũno, atĩ wonaga ũũ nĩwe warehirwo, niĩ nĩ ndakoragwo kuo, atĩ ũmũbĩci mũgeithanie nĩ maturĩte. No reke ngwĩre, sio watu wengi wanaweza kubali hivyo. Sio watu wengi waweza kufika to that level. Ngwendaga kuona wambui wa Camillus auga atia. Arauga atĩa? We mũrie kĩũria kĩu woria kana atumia no makinye handũ. Nĩ wega na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũmĩrĩria bamĩrĩ ĩyo, na nĩ maũndũ ma kũgegania. Niĩ nĩ ndirikanaga o rwĩmbo rwa hit, nĩ ageraga ha my sister ũyũ wĩtagwo Ruth. Hĩndĩ ĩyo 11th hour ya hit ũguo, ona ndĩahitĩte wega, karĩ kairĩtu o ũguo. Na rĩu my sister anjĩraga atĩrĩ, "Oi, ũyũ nĩwe ũinĩte 11 hour." Rĩu akĩmũrora nginya njuĩrĩ ũkaga rwĩmbo. Of Na nĩguo course. rwĩmbo rũhitire. Na nĩ ngũgĩcokeria Ngai ngatho, na ona hĩndĩ ĩyo pasi ndĩraririkanio my sister. No njuge atĩrĩrĩ, gĩkuũ nĩ kĩhithe, na he kiugo, he rwĩmbo wanyinĩire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ waugire atĩ kana mũndũ nĩ arĩte bĩa, no aririkana ũkĩnjĩra rwĩmbo rũu. Hihi nĩ ũrĩte bĩa ya matu-inĩ Tigiti wa gũthiĩ igũrũ. Rĩu no wega mũndũ wothe agĩikare eiguĩte. We don't know the time, the hour. No Ngai aromĩrĩria o mũkenya wothe handũ arũma, e nja wa bũrũri kana e gũkũ bũrũri-inĩ. Very true. Yeah, amen. Tukiuge pole. Amen. He kiugo baruthi kĩmakagia na andũ matigĩthomaga ũrĩa kĩagĩrĩire. Kiugĩte atĩrĩrĩ, it is an appointed one man to die. Appointment nĩ shortcut ya appointed, nĩ kuga nĩ shortcut ya appointment. Koguo mũndũ wothe nĩ akorwo na appointment ya gĩkuũ. Arĩkia gũkua nĩ judgment. Rĩu ahunjia tũthomaga tarĩ o by the way, tũgagĩthoma mathiko-inĩ. No nĩ wega tũikare. He mũtumia ũrakwĩrĩire kũrĩa Canada, no niĩ ndamũpost ndungata ya Ngai, na apostĩtwo nĩ Apostle Kenya, Apostle Wainaina. Na that woman niĩ ndĩmũĩ gũkũ Kenya, a very powerful man, no ndĩracokire kuona nĩ astrivĩire kũrĩa Canada na she passed on. Na no wega tũkĩre andũ arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao, Ngai aromĩrĩria ngoro cianyu na mwĩkĩre hinya. Atawabui aroiga niulize, ni mimi tuliwachana na bado tulikuwa marafiki, but between huo urafiki nilikuwa na unforgiveness na ikafanya nipitie mambo. Wakati nilimforgive, mambo yangu ikakuwa sawa. Alikufa tukiwa marafiki. Atumia aingĩ amwe matingĩhota gũcemania, No- no no Ngai ti aingĩrĩire. othe. Kũrĩ angĩ mendaga kũmenyana nĩguo ciana cia ũcio watigirwo iteithio. Okay. Anyway, tukiuge pole na he mũini wa rwĩmbo oigire atĩrĩrĩ, gĩkuũ bũrũri ũcio gũtirĩ, gĩkuũ bũrũri ũcio gũtirĩ, kũu no kũgoca na raika. Rĩu kũndũ kũu nĩ kwega, tiga no harĩa tũtendaga gũgĩthiĩ. Tũtiendaga gũthiĩ, nĩ kũhenania tũhenanagia kanitha-inĩ. Ona ũngĩona mũtungatĩri anyitĩte microphone ta ĩno, akanyita na moko merĩ, akiuga atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo ũndũ eriragĩria nĩ gũkinya bũrũri ũcio, gũtirĩ mũndũ endaga gũthiĩ, gũtirĩ. Nĩ Gũtirĩ mũndũ gũgĩtuĩka endaga gũtirĩ gũthiĩ. kĩeha, gũtirĩ maithori, gũtirĩ gĩkuũ, gũtirĩ ndwari, no tũkũhoya Ngai atũige matukũ maingĩ, twambe tũ enjoy gũkũ thĩ na tũkaenjoy igũrũ. In Jesus name. Amen, na no premature death. Amen, in Kĩu nĩkĩo Jesus kĩndũ name. gĩa He bata kiugo mũno. tũkũhoya nakĩo, mũtikera hau. He kiugo ngũmũthomera tũkĩhinga ibada ya mũthenya wa mũthĩ. Nĩ gũkorwo ĩ ihoya ritũ mweri ũyũ wa 11 na Dithemba, ona gũthiĩ na mbere, twĩtĩkĩrie Ngai tu atũhe mĩaka ĩyo ĩrĩa we arĩtie thĩinĩ wa Bibilia, Very true. ĩrĩa agwona tũcũcũ na tũcũkũrũ. Ĩyo nĩyo tũrenda. Tũtirenda ĩno 70, ĩhĩ, ĩno 70 yarĩ andũ arĩa mataiguanĩte na Ngai. No nĩ tũrenda mĩaka ĩno Ngai arĩtie thĩinĩ wa Ayubu, na akamĩaria thĩinĩ wa Thaburi, na akauga atĩrĩrĩ, mĩaka ĩno ngũneana rĩ, nĩ ũkona nginya tũcũcũ, nginya children generation, your children, children, your children. Nĩ ta wagui. Rĩu tũngĩmwĩta atĩ Tũcũcũ na tũcũkũrũ. Kamũndũ kagagwĩta baba rĩa kerĩ, gagagwĩta maitũ rita rĩa kerĩ, tondũ icio nĩcio ciĩranĩro cia Ngai thĩinĩ wa kiugo gĩake, akĩaria na mũndũ gwĩtwo Ayubu, mũndũ gwĩtwo Musa, thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus, akĩmera atĩ ũhoro wa nĩ agakũhe lifetime, lifetime, nĩ agakũhe matukũ maingĩ, akĩaria thĩinĩ wa Job na akĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms. Na nĩ tũretĩkĩria tũkĩrĩkĩrĩria igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũgũkũhoera na ũtugi ũyũ ũwamũkĩre ũke moko-inĩ maku, na nĩ njũĩ woka mũtũrĩre-inĩ waku, Ngai nĩ agũkũgrantĩra many years Very good. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Regina Gaithika, Regina David, mũndũ ũgwĩtwo Sivira Blessings, na Zephanath Pania, Wambui wa Kamiras, mũndũ ũgwĩtwo Nanzemu, Ruth Kamau, Gladys Maina, Shelmith Mũnene wa Ngũi Recho, Zifora Nyambura Dekei, mũndũ ũgwĩtwo Blessed Lucy, thank na kuona gũkũ. Thank you Joan Mashua wa Who Promise and Njoroge Chief Kihanya wa Mũngai, na mũndũ ũgwĩtwo Florence Nyambura, Essie Jones, Patience Boro, nĩna mũndũ ũgwĩtwo Phyllis Moshiri, acio othe nginya akina Josi na binti Zayuni, Rosa Wambui wa Inaina, asanteni sana na karibu sana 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 sana. Good. Reke tũingĩre na tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, ngũthi cia wĩkĩri wa Terrazzo Kenya. Kũrĩ we ũrabanga na na hihi ona rĩngĩ ona ũkorwo wĩ thĩinĩ wa process ya mwako kana mwako waku nĩ ũrathiĩ na mbere na ũrorete kũrĩkĩrĩra, gũtũma kũrĩa kwa Express Terrazzo Center, tondũ nĩ njũĩ no nginya wĩkĩre terrazzo floor-inĩ, stairs-inĩ, corridor-inĩ, baranda-inĩ, kũrĩa flat roof igũrũ. Nĩ ngwenda wethe mũno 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 andũ aya megwĩtwo Express Terrazzo Center. Ikara na othe mwarie, mena lipa mdogo mdogo, kwĩna ofa nyingĩ na discount nyingĩ cirathiĩ na mbere mahinda nĩ matũrorete thigũkũ, na no wega gũkĩmenya gũtirĩ Gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta hĩndĩ ĩrĩa waheo discount ya tene, waigĩrĩra deposit, ona wathiĩ na mbere na gwaka January, rĩu ũgakoraga heka discount waheirwo Dithemba ĩtakinyĩte na nĩ ũrakahũthĩra hĩndĩ ĩyo ya January. Koguo no gakwanĩria nao immediately, mũbangane, nĩ tondũ gũtirĩ handũ mategũka thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. Ona wega mwambĩrĩrie thabarĩ tene nĩgetha matũme mabundi moke moe ithimi, mathondeke quotation, makwĩre bei, na nĩgetha mwambĩrĩrie wĩra ũcio. Rĩu namba ĩrĩa ũkũmeta nayo nĩ 0798333000, 0798333000. Marĩrie nĩgetha mũbangane o rĩu tene, kana ũmacerere harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, handũ ĩtagwo Karũgũrũ, ndũkeng'etheire barabara, aranĩria nao ũmũthĩ. Good. Ĩĩ, Ngai witũ akĩamũkĩra ũgoci. Ithuĩ tũrĩ o kũrĩa gĩteng'erano tũragĩtungata Ngai. Amen. Tũkĩharĩria ũhoro wa mweri 7 wa Dithemba, na nĩ tũmũnyitĩte ũgeni mũno mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩgetha tũkĩrute wĩra wa mwathani ũtanatuka. Ĩĩ. Atĩ mweri 7 nĩkĩ kwĩna kĩo? Twĩna fundraising ya kũgũra bathi ya kanitha. Tondũ tũrenda kũingĩra mwaka wa 2026, ũrĩa tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa mission, gũkinyĩra ngoro nyingĩ iria ci kũraya. Iria tũngĩhota, na tũraugire tũtikũgũra rori tondũ rori ĩgũkuo ndereba na tani boy. No nĩ kũndũ kũu nĩ kũrabatara ini, nĩ kũrabatara instrument, nĩ kũrabatara makuĩrwo irio, nĩ kũrabatara gũkuĩrwo andũ makũhota kũmarora. Na rĩngĩ tũrĩthiaga nginya na mandagĩtarĩ tondũ no nginya tũkĩrute wĩra wothe ũrĩa ũkinyanĩire. Koguo mweri 7 wa Dithemba, Sunday ya mbere, tũgakorwo na fund drive nene mũno ya kũgũra bathi ĩyo ya kanitha, na twakũnyita ũgeni, na nĩ njũĩ Ngai witũ no nĩ agũkũrathima na nĩ agũgwĩka maũndũ mega. Na arĩa marĩ o kuo no ũtũme na namba yakwa ya 0710 180 200, kana ya secretary nĩyo 0799 04 06 31, 0799 04 06 31. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima na agwĩke maũndũ mega na atongie ngoro yaku. Amen. Very good. Koguo tũgĩcemanie mweri 7, na ũrĩa ũtakahota gũka twagĩbange tene kana ona mũthenya ũcio, nĩgetha akĩhote gũgĩ support. Na Ngai nĩ agũteithia, na nĩ njũĩ nĩ kuonekana, nĩgetha wĩra wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere. Oh yes. Yeah, andũ no morie kĩwanja gĩa kanitha gĩathire atĩa. He mũndũ Ngai arĩirie tu, tũkĩheo nĩ andũ aigana ũna taito, na nĩ ũĩ mũrũgamo wakwa. Kũngĩoneka mbeca cia kĩwanja, mũgũnda ũngĩendio ĩgũre kĩwanja, ndingĩcangithia rĩngĩ. Koguo mbeca iria mũgũnda nĩ mĩgũnda ĩngĩ tũkwendia nĩgetha tũhote Kũiganithia. Kũiganĩria kĩwanja gĩa kanitha. Rĩu nĩkĩo tũragũra mbathi, nĩgetha we move under the grace of God of 2026, because ndikwamba gũtangatha nĩ mwaka wa kĩ, nĩ ngũterethete kanua ndĩmere tene, but already nĩ tũkĩũĩ mwaka ũcio ũrĩa Ngai aũbangĩte. Nĩ mwaka wa kĩrathimo. Very good. Ĩĩ. Ndoka kwarĩria andũ kiugo kĩnini mũno, na gĩa kĩrathimo, kĩndũ gĩtagwo victory kana ũhotani mũkuru-inĩ wa gĩkuũ. Na tũkĩaria gĩkuũ, tũtiraria o physical death, tũraria ũhoro wa ikuũ itiganĩte, tondũ nĩ kũrĩ gĩkuũ kĩa kĩhiko, kĩa mĩtũrĩre mĩingĩ, kana mũndũ agakora ruo. Na nĩkĩo barothi tũtanamba kũhunjia, ndĩrenda ũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 20, Psalms 23 kumia mũhari wa 1, na nĩ njũĩ mũndũ wa Ngai nĩ ũkũhota kũgĩa na revelation and understanding, na nĩgetha Ngai akũrute thĩinĩ wa mũkuru-inĩ ũcio rĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O mũndũ wothe anekora mũkuru-inĩ wa ruo, o mũndũ wothe anekora mũkuru-inĩ wa maithori, mũkuru-inĩ wa kĩeha, mũkuru-inĩ akarigwo nĩ atĩa ngwĩka, arora mwena wa irathĩro, ithũĩro, agakora gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ arona tiga nduma ya gĩkuũ, no nĩ kũrĩ Ngai ũrehaga ũtheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ njũĩ nĩ agũkũrehera ũtheri hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mũndũ ũranjĩra ndĩmũtukanĩre, hei ngo atĩ arauga hei memorial ũrathiĩ na mbere, rĩu araingĩra kũgũrũ gũkũ akaguthũka memorial, agoka mwena ũyũ. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkũrathima. Kiugo no gũkũnyita, mũndũ wa Ngai. Akamakenia kwĩrorera twarĩkia. Ĩĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũthomere kiugo kĩu. Psalms 23 from verse 1, na nĩgetha tũrore mũndũ ũyũ wa mbere wagereire werũ mũkuru-inĩ ũyũ nũ. Thaburi 23 kũruta mũhari wa 1. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Atũmaga njarahe cieni-inĩ iria irĩ nyeki nduru, andeithagia ngurumo ya maĩ o marĩa mena ũhurũko. Nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa, akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, Nĩguo. nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio ingĩtũma makũke. Ũnjarĩire metha harĩa ndĩ, o ũthiũ-inĩ wakwa- o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩ kĩembemba-inĩ. Nĩguo. Matukũ mothe ma muoyo wakwa, wega na ũtugi itirĩ hingo itarĩtũmanagĩrĩra na niĩ, na ngũtũũra nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Baruthi, ndĩrenda tũrore ũhoro wa ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Daudi. Na nĩ tũkũrora mĩstari mĩigana ũna ya Daudi. No haha Daudi arĩ mũthamaki, no he kũndũ kũngĩ arĩ mĩkuru-inĩ. Nĩ tũkũrora mũkuru wa Adram, ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 9 from verse 1. Andũ arĩa moĩ rũgano rũu ruothe na chapter 15 gũthiĩ ũguo nginya chapter 15, hĩndĩ ĩyo Daudi ateng'eragio nĩ Saũlũ, nĩ athire akehitha mũkuru-inĩ. No ndehithaga mũkuru-inĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ, ehithaga mũkuru-inĩ nĩgetha orĩre Saũlũ. No orĩra Saũlũ agĩkorwo nĩ andũ mena mathĩna kaba thĩna gũkĩra thĩna ũrĩa arĩ naguo, nginya handũ Daudi ameraga atĩrĩrĩ, mwanyuma thutha na nĩ muona thĩna ũrĩa nyumĩte, tondũ Biblia yugaga abuatio nĩ andũ marĩ na mathĩna, marĩ na mathirĩ, matiarĩ na kĩrĩgĩrĩro kana mwĩhoko thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Koguo Daudi nĩ akinyire handũ mũico harĩa ndĩrenda kwarĩria mũndũ wa Ngai atĩ mũndũ wothe he handũ akinyaga, agakinya mũico wa mũtũrĩre wake. Wanyita, ndungata ya Ngai? Yes. Na nĩho Daudi aroka agakinya rĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 23 kũrutia mweri wa 1, akamba kuga Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩbatara njage, ratũmaga njarage ciene-inĩ nyeki nduru na maĩ mena ũhurũko. No Ngai agũkinyia hau, barũthi rĩ, nĩ acokaga. Nĩho Daudi augaga atĩrĩrĩ, ngĩgerera onokorwo ngũgerera mũkuru-inĩ wĩ nduma ya gĩkuũ. Koguo nĩ kũrĩ, barũthi, mũkuru wĩ nduma-inĩ ya gĩkuũ. Nĩ kũrĩ mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, na mũndũ wothe nĩ ageraga, wĩ mũhonoku kana ũtarĩ mũhonoku. Na mũndũ ũkuru ũyũ mũndũ ageraga ona wa Ngai, tondũ Daudi arambi gũtwĩra Jehova nĩwe mũrĩithi Wakwa. wakwa. No arĩkia Jehova e mũrĩithi rĩ, akatwĩra ona ingĩgerera mũkuru-inĩ, maũndũ merĩ mamũkorire mũkuru-inĩ wĩ nduma-inĩ ta ya gĩkuũ, agĩcoka akĩarĩrwo metha yake mbere ya thũ ciake. Baruthi, maũndũ merĩ wagĩrĩire kwa understand ũmũthĩ, atĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai agakwarĩra metha mbere ya arata aku, wende kana ndwende. Mũtũrĩre ũyũ tũratũra, hatirĩ handũ Ngai agakwarĩra metha mbere ya thũ ciaku. Akwaragĩra metha yaku mbere ya thũ ciaku, hatirĩ handũ. Ũtukũ na mũthenya, ona arĩa marĩ mbere itũ, gũtirĩ mũndũ Ngai arĩire metha mbere ya arata ake, mbere ya aciari ake. No nginya agarũre aciari matuĩke thũ, no nginya agarũre your siblings matuĩke thũ ciaku, no nginya agarũre arata matuĩke thũ, no nginya agarũre arĩa mwanaikarania nao na mũtũranaga nao matuĩke thũ ciaku, no nginya agarũre acirika acio mũikaraga na gĩtĩ kĩmwe, nginya mũragia nĩ ũrutĩte sadaka nguongerere. Ndio kana nĩ ũrona andũ mendanĩte nginya magateithania sadaka kanitha-inĩ, kana nĩ sakaramenti ĩrarĩa, agakwĩra atĩ ndiona ta ngũkinya harĩa nyamiũrĩra. No mũndũ ũcio kwĩ hĩndĩ agacenjia atuĩke your enemy. Na nĩho Daudi arauga atĩrĩrĩ, agĩkora mũkuru-inĩ wa nduma-inĩ ta ya gĩkuũ. Na mũndũ wothe nĩ ekoraga mũkuru-inĩ wa nduma ya gĩkuũ, barũthi. Na ndĩrenda kwaria mĩkuru 5 tu nĩgetha tũhinge chapter ya ũmũthĩ. Mũndũ wothe ageraga mũtũrĩre-inĩ ũyũ wa mũhuro wa riũa. Mũkuru wa mbere nĩ mũkuru wa ndwari. Mũndũ wothe anarwara mũtũrĩre-inĩ wake, ona nginya president nĩ tũrerirwo ũhoro wake ũyũ wa mbere hau nĩ areyaririe mbere ya andũ na arauga atĩrĩrĩ, he kamũkuru ngerete na nĩ kanjingĩragia nduma-inĩ, no mũrata ũyũ ũrahurũkire rĩ, nĩ aratũmĩrĩirie mũno nĩgetha thĩinĩ wa nduma ĩno rĩ, tuone ũtheri mbere ya nduma ĩno. Mũthũngũ akiuga atĩrĩrĩ, at the end of the tunnel there is a light. So in this life of Arothi we are living, there is a darkness. He handũ wĩkoraga nduma-inĩ ya mũtũrĩre. Na nduma ya mbere nĩ nduma ya ndwari, barũthi. Na wĩ mũhonoku na nĩ ũratwarana na Ngai na nĩ ũraumĩrania na Ngai, no mũrimũ nĩ woka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na hĩndĩ ĩyo mũrimũ wa gũikarĩra, rĩmwe nĩ ũragio kũũria ũ, rĩmwe nĩ ũrigagwo kũrora nakũ, rĩmwe nĩ ũrigagwo gũcera nakũ, na rĩmwe nĩ ũkiraga ũkoria, kaĩ niĩ no ndarumie? No Ngai e hau. Nĩho Daudi atwĩra atĩrĩrĩ, ona ingĩgera mũkuri-inĩ wa nduma ya gĩkuũ rĩ, Ngai e hamwe nani. So nĩ wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa nduma-inĩ ĩno ya gĩkuũ rĩ, thĩinĩ wa nduma-inĩ ĩno ndĩ thĩinĩ wayo rĩ, ingĩka atĩa tiga njũrĩire he Jehova? Daudi agĩkora E mũkuru-inĩ wa nduma ya gĩkuũ na mwana wake akĩrwara na nĩ mũthamaki na Biblia nĩ amũrutĩra ũira auga atĩrĩrĩ, "I have seen a man after my own heart." Ngai akũrutĩra ũira auga atĩrĩrĩ, nĩ ndona ndungata ĩna ngoro ta yakwa. No ugĩte ndĩ ndona ndungata ĩna ngoro ta yakwa rĩ, o hau no hagĩa thĩna ekora e nduma-inĩ ya gĩkuũ. Nduma ya mbere, barũthi, mũndũ agĩrĩire kũhoya Ngai nĩ nduma ya ndwari. Nduma ya ndwari. Nduma ya ndwari kana mũkuru wa nduma ya ndwari, ti andũ aingĩ makwandastandaga, barũthi. Ti andũ aingĩ mathiaga nawe mũkuru-inĩ ũyũ. Ti andũ aingĩ makinyũkanagia nawe mũkuru-inĩ ũyũ. Hĩndĩ ĩyo ũkarwara, barũthi, nĩguo ũkamenya arata aku nĩa. Ĩ ũkĩrwara gũtirĩ mũndũ wendaga gũgũteithia, no mathiko gũtirĩ mũndũ ũtarutaga nginya mũcumarĩ. Ona augaga mũcumarĩ nĩ wakwa, augaga iratũ nĩ ngagũra, ithandũkũ nĩ, na gũtirĩ mũndũ wĩkĩragĩrwo mbeca cia mathiko ngari agĩthiĩ gũthikana. Ona mũtungatĩri arutagĩra gũkĩra sadaka. Ĩ nĩ ngamũthika. No hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ararĩ muoyo kana rĩrĩa ararĩ nduma-inĩ ya ndwari, gũtirĩ mũndũ ũrarĩ naye na nĩ Ngai. Tiga Ngai, hau nĩho Daudi akirire akiuga, "Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ona rĩrĩa ngũgera nduma-inĩ ĩ mũkuru-inĩ, mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũru ingĩona angĩkorwo ndĩ na Jehova mũrĩithi wakwa." Na nĩ ũndakwĩra, mũndũ wa Ngai, rĩrĩa ndwari ĩgagũkora, hĩndĩ ĩyo ndwari ĩgagũkinyĩra, barũthi, ndarĩririkana hĩndĩ ĩyo wanjĩka interview na ndĩrarirwo ngũgĩthiĩ nĩ Indĩri tũratũngania nake na madam ũrĩa wĩtagwo Teresia, arĩa matũraga nani thibitarĩ. Oh, okay. Na barũthi, nĩ ndandĩkithirie, ndikomagweta rĩtwa andũ haha, no rĩrĩa ndaingĩrire nda ya thibitarĩ ũguo, niĩ ndionire mũrata, ndionire mũndũ witũ, ndionire mũndũ wa nyũmba itũ tiga baba na mami na my brothers na mwanake wĩtagwo Gatua na madam ũcio ũkoragwo kũrĩa Marindi wĩtagwo Teresia. Ngũcio wanatũngana nake no mũririkana. Agĩkwĩra o moi nĩ ndakuire na ngĩthira. Magĩkwĩra story ĩyo, moi nĩ ndakuire na ngĩthira. No andũ arĩa hĩndĩ ĩyo ndarwarire mũndũ, ndikomagweta rĩtwa, kũrĩ andũ mathire makĩgana nginya ũrĩrĩ, ikondoro, mĩbuto, cati, indo ciothe. Ndiaumire nginya nguo ya thĩinĩ, ndiaumire nginya kĩbungo thĩinĩ wa kũrĩa ndarutaga wĩra. Na nĩ ũndera, mũndũ wa Ngai, atĩ nĩ kũrĩ hinya wa kuma ndwari-inĩ. Na nĩkĩo, barũthi, Biblia yugaga atĩrĩrĩ, "Am Jehova Rafa, God your healer." Tiga Ngai tu, barũthi, ũngĩkũruta mũkuru-inĩ wa nduma ya gĩkuũ no Ngai. Gũtirĩ mũndũ wanyu na gũtirĩ andũ anyu na gũtirĩ arata magakũruta mũkuru-inĩ ũyũ, na ũndũ gũtirĩ mũndũ ũmenyaga agwĩka atĩa, no Ngai nĩwe ũĩ ngwĩka atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩkĩo Daudi auga atĩrĩ, he ũndũ ũmwe itangĩtigĩra, ona ingĩkorwo ngereire mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra ona ũmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Na rĩu mũndũ wothe agĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndwari ĩkangora rĩ, rĩrĩa we rĩ watangathagĩra andũ aigana wĩ kĩrĩa, Kĩgoco FM? Aingĩ mũno. Nĩ aigana mokire thibitarĩ? No akũgĩrire Anini nyũmba mũno. Nĩ ngari cigana ciakũrutire nyũmba igũtware thibitarĩ? Ah, ĩmwe. Ĩmwe tu, na ngwĩciria akĩrĩtie andũ ana. Ndigwĩciria nĩ akĩrĩtie andũ ana. Na nĩ ndĩrenda gũkwĩra mũndũ wothe, mũndũ wa Ngai, Ngai agakũhe ũhotani wa gũtorania hĩndĩ ya ndwari. Na angĩkona mũrimũ ũkĩingĩra gwaku, magagũtirĩrĩra, agakũhoneria gũtaingĩrĩtwo, agagwĩkĩrĩra rũirigo. Tondũ nĩ tũngĩthoma thĩinĩ wa Job rĩ, Biblia ĩrauga Shaitani akĩũrio nĩ Ngai, "Uma kũ?" Akiuma akiuga, "Nyuma gũcangacanga." Akĩũrio, "Nĩwona ndungata yakwa njĩhokeku ta Ayubu?" Akiuga, "Nĩ tondũ ndakwĩhoketie ũguo tũhũ." Akiuga atĩrĩrĩ, "Ta mũhutie wone angĩkũruma." Shaitani kĩrĩa ahoire rũtha nĩ kũrehe ndwari. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ahoire. Ahoire kũgĩe na ndwari kwa mũndũ wĩtagwo atĩa, mũndũ wĩtagwo Ibrahim, mũndũ wĩtagwo Ayubu. Yaingĩra Ayubu etagĩrwo arume kĩ? Arume Ngai. Tiga Ngai ũngĩkĩgĩa nawe mũkuru-inĩ ũcio, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkĩra nawe. No hoye ũndũ ũyũ ũmwe mũtũrĩre-inĩ waku, atĩ Ngai ũngĩkona ũru ũkahitha. He mũini wa rwĩmbo ugaga, "Mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga." Na tondũ Ngai nĩ njũĩ ndagagũtiga angĩkona ndwari. Barũthi, niĩ nĩ ngereire ndwari mwaka ũmwe na mĩeri 6 in coma, hatarĩ mũndũ, itoĩ kĩoro ndutagwo nũ, itoĩ atĩa thĩna ũyũ wothe. Na makĩria macio mothe, ndaumĩra ndwari-inĩ, guoko gũkũ gũkĩraiha gũkĩra gũkũ kũngĩ. Baba no amenya ũrĩa andũ andang'eri na ndwari, mami no ũcio na ndwari. So ndwari thĩinĩ wa mũciĩ kana mũrimũ thĩinĩ wa mũciĩ nĩ mũkuru mũndũ aingĩraga, na Ngai agakũhe hinya wa gũkauma mũkuru-inĩ ũyũ thĩinĩ. Angĩkũhe kĩndũ ngomethaga mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake nĩ mũkuru ũyũ, atĩ mũtũrĩre waku ũingĩre nduma thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na andũ arĩa aingĩ manaingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũcio, kĩrĩa maumaga nakĩo maumaga marĩ aika. No nĩ ngwĩra mũndũ a Ngai, ũngĩkaingĩrio hau, andũ aingĩ maingĩragio mũkuru-inĩ wa ndwari, he kĩndũ Ngai ethaga thĩinĩ wao, kĩndũ gĩtagwo calling, kana kĩndũ gĩtagwo understanding the calling of God upon your life. Na nĩ ũkarora andũ othe managera thibitarĩ, mũndũ wothe arĩkia kũu nĩ aumĩraga na ũhotani wa Ngai kana ũira wa ũtungata. Na haha nĩ ndera mũndũ wa Ngai, nĩ ũka understand Ngai thĩinĩ wa mũkuru-inĩ ũcio, ĩre Ngai atĩrĩrĩ, na arĩ korwo Ngai wandeithia kũ understand na kũhitha thĩinĩ wa mũkuru-inĩ wa ndwari. Na niĩ barũthi, angĩkorwo he kĩndũ hoyaga, nĩ njĩraga Ngai, ndũkanarekererie ũru thĩinĩ wa nyũmba ya itũ, kana nyũmba ya Ngai, kana thĩinĩ wa itũra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ mũkuru wa kerĩ ũrĩa wagĩrĩire kũhoya Ngai akũhe ũhotani thĩinĩ waguo, barũthi, nĩ mũkuru wa family. Family mũkuru wa nduma, tondũ menya mũndũ ũyũ nĩ etĩkagio nĩ andũ. Mũndũ ũyũ ũrĩa augaga ũhoro waku no nginya andũ metĩkie. Ithuĩ ai, tũgĩciaranĩirwo na barũthi, barũthi agĩciarĩtwo akĩrĩ we brother itũ ũrĩa mũnini, akĩrĩ we brother ũrĩa mũkũrũ. Nĩ kĩĩ mũtigue andũ a Ngai? Mũndũ ũyũ akĩrĩ ngoma. Aciarĩtwo ngĩmuona ũyũ. Ũyũ agĩciarĩtwo, ona ũngĩmũra nĩ arĩ mbatata haha, nĩyo ti mbatata, agakorwo kahana kaboriumu ka rendio. Nĩ ombũkaga ũtukũ, nĩ ombũkaga ũtukũ. Angĩkorwo he kĩndũ gĩtũmĩte andũ merute muoyo, angĩkorwo he kĩndũ gĩtũmĩte andũ maume kwao na matikanacoke, angĩkorwo he kĩndũ gĩtũmĩte andũ maingĩre ndege, barũthi, mathiĩ ngabu kwa mwarabu ona matakwenda, kana mathiĩ mabũrũri ma kũraya, nĩ kĩndũ gĩtagwo family. Na Ngai ndakanareke ũkaingĩra mũkuru wa nduma ya mũtumia kana ya mũthuri. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngoma akũingĩre ũguo tu, aingĩre kĩhiko-inĩ gĩaku, aingĩrĩre mũtumia ũguo kana mũthuri, na makĩria ya macio mothe, ciana ihĩta mũhĩtanie, ciana ciaku ciĩkoraga nduma-inĩ. Itimenyaga nũ wĩte baba, itimenyaga ikũrora nakũ, itimenyaga kũrĩa ikaumĩrĩra, itimenyaga rwĩmbo rwao ũrĩa makaina thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Na angĩkorwo he kĩndũ ngoma aingĩrĩtie andũ nduma-inĩ, na hii ni kitu naombea watu, victory upon this valley of death. Atumia mararĩra nĩ ciana ciao, athuri makarĩra nĩ ciana ciao, ciana ikarĩra nĩ tondũ wa manyina, kana thĩinĩ wa family ũgakora brother na sisters, they never talk, matiaranagĩria. Nduma ĩkaingĩra thĩinĩ wa family, na ũmenya nduma ĩingĩra thĩinĩ wa family, rĩu methaga powers. Niĩ ngathi kwa manabii wa maheni, we ũgathi kwĩ mũrogi, ũrĩa agathi kwĩ mũndũ mũgo, ũrĩa agathi gwetha ngai cia gĩkũyũ na mũmbi, ũrĩa agathi gwetha ũndũire. Ngoma ici ciothe kana maroho maya matha magatũngana mũciĩ. Rĩu maroho maya mararũa me thĩinĩ wanyu, mũkoragana. Niĩ thire kũhoya thikũ 21, we wathi kwĩ mũnabii wa maheni. Producer tondũ nĩwe sister witũ ũrĩa mũnini rĩ, athi gwĩ gĩkũyũ na mũmbi, gwĩ traditional. Nake ũrĩa ũngĩona apana, nĩ makũngĩria hinya, reke nguthũke Tanzania. Reke na arĩa ũngĩigua atĩ ũrĩa nĩ athiĩte Tanzania, akauga ona nĩ njũĩ babu. Babu anaonanga mambo mpaka anaona nyota. Maroho maya makarehwo thĩinĩ wa mũciĩ, mũciĩ ũkaingĩra nduma-inĩ ya gĩkuũ. Andũ makiranĩirie, their brother and sisters, and they are destroying one another. Na nduma yaingĩra, ũgakira ũkauga atĩrĩ, tũkũrora nako, tũkaumĩrĩra nako. Ũkiraga ũguo ũkoria kana nĩ kwanyu kana nĩ kwa neighbor. Ndiũ kana ũrĩa waigua nĩ ũkũinũka kwanyu, ũkarigwo ndeinũka kũ, ndeinũka kũrĩ ũ, ndĩrathiĩ gũcerera. Ona ta rĩu rĩ, a good example, December next month. Tiga kũmakia andũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtekũinũka kwao. Nĩ kũrigwo athiĩ kwĩũ. Oh my goodness. Nyamũ cia andũ. Ah, kũu ndingĩthiĩ, ai, nyamũ cia andũ ndingĩenda ũhoro wao, niĩ ndirenda ũhoro wao. Na nyamũ nĩ baba wao na mamu wao, na brother ciake na sister ciake, tondũ amendaga kũmũnina. Nao nĩ maikarire thĩ, ndume ĩkĩingĩra mũciĩ. Rĩu ndũmenyaga ĩrĩonete arika mũtumia ũrĩa Wĩra wao nĩ wagĩrĩire ndũgĩtĩa. Thĩ onere thĩna rĩu ũrĩa wĩho in a Atĩ mathiaga families. kwĩ mũrogi nĩgetha mahote kũrĩa indo ciaku. Tũrenda tũteithiei, mwarĩ wa maitũ nĩ atongire, no tũtũmagĩra mbeca, tũmaga rĩmwe mweri, na nĩkĩo gũkora hena mũndũ gũkwĩra, mũhunjia, niĩ ndũmaga mbeca gwitũ o mũthenya, hakuhĩ o mũthenya kana o wiki o wiki, na ndatiga gũtũma ngambia gũkĩrwo na gũkũ kana ngaga wĩra. Kana ngabutwo wĩra, kana ngagĩa mathĩna nĩ ũndũ wa kũnegenerwo. Ndĩrahunjagĩria andũ a kanitha ũrĩa andũ manegenagĩrwo nĩ family, na nĩ ũingĩra mũndũ wa Ngai, tondũ kũrĩ andũ maraherithĩka biũ biũ ta kiugo kĩu auga atĩ family yanyitana mathi kũrĩ arogi mahote kũrĩa indo ciaku, tondũ mateithagia nĩ marauga wĩ wa devil worshiper, no nĩ marathi kũrĩ arogi marĩa indo icio ciaku cia devil worshiper. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, ti kaba mangĩathi kwa Ngai? Imagine. Kaba mangĩathi kwa Nĩkĩo andũ Ngai? monaga Ngai ta ategwĩka instant. Kaba mangĩathi kwa Ngai handũ handũ aya mathi kwa ngoma. Kaba makore na gũkũ he kũndũ ndĩrahĩtũkĩire Shakahola ĩ. Ndĩrorie kĩbao. Kaba mathiĩ na kũu magethe na kũu maũndũ ũrĩa mathiaga, no matigathiĩ kwa Ngai. Imagine. Tondũ marona Ngai ndangĩka instant. Na kwanja ona matirathiĩ nĩgetha marathimwo. Marathiĩ nĩgetha ũnyarirĩke, marathiĩ tondũ makũnũhe, marathiĩ nĩgetha magũtue kĩndũ hatarĩ, marathiĩ nĩgetha makwanange, marathiĩ nĩ tondũ matũme mũtũrĩre waku nĩ wakinya mũthia. Ndaiga mbuyu yake mina cenjia. Barũthi tuge we ndutige kwanĩra thiri ciao. Niĩ ndirĩ na thĩna nĩ menwo. Hakĩrĩ guo andũ mareka. That's what I people have are doing. received more than two cases cia andũ marakwĩra, barũthi, niĩ ndũmaga indo ciakwa mũciĩ, ndeithĩtie, gũtirĩ mũndũ itateithĩtie gwitũ. Rĩrĩa ndĩratigire kũmateithia rĩ, mbeca ciakwa iratiga gũka. Ona tiga ũguo. Koguo gũteithia gũkũ iguaga anji ya gũteithia rĩ, nĩkĩo ũndũ arĩa makoragwo mekĩte nĩgetha matũmĩrwo mbeca, na nĩkĩo atiga gũtũma rĩ, araga nginya mawĩra, nĩ anjia nĩ ahonaga nginya mawĩra matatũ, akona wĩra kana nginya ũcio ũmwe akaga. Ĩĩ. Ona tiga ũguo, ũgakora atĩrĩrĩ, warega gũtũma rĩ, kĩhiko ũgatuĩka nĩ mũtumia ũragiria ũtũme, kana nĩ mũthuri waku mũkĩgu ũrarenga mita ya kũrĩa. Kuma hĩndĩ ĩyo makambi kũrũra kũrĩ anabii a maheni. Ũkahũrĩrwo mbũgũ, ũkahũrĩrwo he kiugo ndĩrahunjagia gwitũ rĩrĩ, overcoming ya kwamba overcoming the power of destruction, the voice of destruction, kũhotana he ciugo cia gũkwananga. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 50, Psalms 50, 64 from verse 2, yugaga manoraga nĩmĩ ciao ta rũhiũ rwa kũũraga, marekagĩrĩria ciugo ciao ta mũguĩ wa kũũraga, mehithagĩra mũndũ ũtarĩ na ũũru, makamwĩhithĩra handũ matangĩoneka, na marĩkia kũmwĩhithĩra makamũnina, makauga atĩ kwanja ya gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ, reke njuge na ya gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Psalms 62, 64 from verse 1 2, yugaga, "O Lord, hide me from the conspiracy of my enemy. They sharpen their tongue like a sword. They aim their word like a deadly arrow. They shoot from ambush to the innocent man. They shoot him suddenly without fear. They encourage each other about hiding their snares," ya kwamba in their tongues. Ĩgacoka ĩkauga, "Surely the mind and the heart of men are cunning." Rĩu ũrathaka na andũ, but nĩme ciao nĩ mũguĩ wa kũũraga. Na nĩo andũ aingĩ ndume ĩrĩa andũ maingĩrĩte nginya mũndũ akirega ndika he mũirĩtu wetagwo Shuhura, no nĩ mũririkana Shuhura? Ĩĩ, rariga akoragwo Dubai. No rĩu akoragwo UK. Nĩ athire kũrĩa kũngĩ. Binti. Ũcuke airport. Nĩ ũririkanaga gacikando gake ka airport, a pain above pain. Nĩ atũraga andĩkaga kuga nĩ agerera ruo. Rĩu nĩguo ndacoka kũrealize ruo rũrĩa ageragĩra. No acokire ũkenye mwana ũcio ruo rũrĩa ageragĩra, no rĩu athiĩ athiĩ na kũrĩa UK mbere rĩ, nĩ ũkũigua andũ makiuga andũ tũkiuga ndatũteithagia, no rĩrĩa tũramũgereria ruo rĩ, tondũ okay, he deception tũkoragwo nayo gũkũ Kenya. Twĩciragia andũ me rũraya rĩ, mbeca cirogotagwo na hau thutha wa nyũmba, gũikia guoko ndirica-inĩ ũkarehe. No nĩ kĩngui rĩ, ũngĩkaigua mũndũ akwĩra nĩ kĩboy, thiĩ fasting nĩ ũndũ wake, ũmũhoyagĩre ũtukũ na mũthenya rũirigo. Waigua mwana wanyu nĩ aingĩra Middle East kana Saudi Arabia kana kĩ, waigua mũndũ wanyu e America na ndarĩ document, waigua e mabũrũri ma nja na ndarĩ arona maratathi, tiga kũmũgia tu, thiĩ nduinĩ ũmũhoere. Ona ta rĩu rĩ, ũgĩkorwo wĩ kĩboi, no andũ matiũĩ. Andũ matiũĩ. Na rĩngĩ ona kũrĩa document ciaku watiga kũu watwarĩtwo wa ona ndũrĩ namba ũngĩhota kũhũra mũciĩ, kana ona rĩngĩ wĩ deportation. Marathiĩ kwa mũrogi kuga atĩ ndũtũmaga mbia, na kumbe wĩ deportation na matiũĩ. Nake mũrogi agagũitĩra wĩ kũu deportation. Mũhunjia akaratha akauga tumeri makata na tumeri mazeria kĩrĩa gĩothe kĩmuohete moka, na nĩwe wĩohe watigire document, ũgakundĩkwo maita mana. Rĩu ndũrĩ kwa Ngai, ndũrĩ kwa ngoma. Wathiĩ kwa ngoma agũitĩte mũmero, kwa Ngai ahũrĩtwo nĩ ahunjia magũrũ na hoi. Bamĩrĩ yanyu nayo ĩgũikarĩire nda, ũgekora wĩ nduma-inĩ, mbara ũrarũa, you don't know where the battle come from. Ũrigicĩirio nĩ nduma ya gĩkuũ, no ĩrauma kwĩ family. Ĩrauma thĩinĩ wa family, mũtũrĩre-inĩ waku. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ kũ ngaumĩrĩra? Kũrĩ andũ mararĩra nĩ athuri ao, nĩ atumia ao, nĩ ciana ciao, nyũmba yao. Kũrĩ andũ macaĩte na me nduma-inĩ, na tiga Ngai ũngĩkũruta haha, mũndũ wa Ngai, andũ anyu matingĩkũruta. Barothi watwĩra wega mũno. Marathiĩ gũkũrogithia ũmahe mbia ciaku. Na mbia ici rĩ, ũgĩthũkũma marauga nĩ cia devil worshiper. Arabu mbeca nĩ ciaku. Mbeca nĩ ciaku, mũtũrĩre nĩ waku, mena moko merĩ, mena magũrũ merĩ, mena hakiri ta ciaku. Atareke ngũmakie, andũ aya no moigaga wĩ wa devil worshiper. Amaka. No nĩ mendaga mbeca ciaku. No, nĩ marenda mbeca magũtwara kũrĩa anabii a maheni mametirie mbeca ciana cia kĩ. Ti mũndũ ũyũ timwĩtĩkĩtie biũ, coka bro kĩnjikĩrie ngiri gũkũ ũikarĩte ũru, arenda mbeca nginya cia ngoma. Reke ngwĩre, angĩkorwo ngoma he kĩndũ eheteire through the family, it is this matter. Na ngoma nĩ amenyaga atĩrĩ, ndaingĩrĩra haha rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, ũrathũkũma Saudi Arabia, ũrathũkũma gũkũ, ona korwo wĩ Nairobi, ona korwo wĩ gũkũ Kenya, bũrũthi ũrathũkũma gũkũ wĩ Nairobi wĩ Sosioni nake rĩu ngũgweta ndikũmũgweta wa itũra rĩa kũrĩa kwanyu gĩcagi kũrĩa Kĩnyona, wambĩtwo ta mbĩa ĩrĩa ĩrĩte kĩrĩa ũ huku unaambiwa tunamaliza, ndagũka gũtũninĩra andũ gũkũ, nĩ agũrire ngari ĩngĩ, macoka mago ona ndangĩhera nginya ngui ngai ũyũ, ona ndagĩrĩire gũtũra muoyo, marakwĩra ndwagĩrĩire gũtũra Ti muoyo. mũndũ tũthiona atarĩ wa biũ. No wathiĩ rĩ, mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ egũtigaga. Gatirĩ kĩndũ aratiga, ũyũ mũndũ akarĩhire biũ nginya andũ anyu manyitana moko makakũnyitanĩra Tareke moko ngwĩre, hwainĩ. Ĩ nĩwe andũ a mũciĩ nĩo mambaga gũkũhũra, nĩo meraga raia ya na nja atĩrĩrĩ, no noguo mũrecirĩria nĩguo. Truth, the great enemy, it is the family members utanakinya friends. Number one is a family member, number two are friends. Na ũngĩrora mbara iria wanarũa nyingĩ na ruo rũingĩ wanagerera mũno nĩ andũ a nyũmba yanyu, magacoka makaingĩra arata kamũiria thũ ciũkĩte, thũ yothe yanatuĩka thũ yarĩ mũrata. Nĩguo. Na no nyende tũthomere, ta tũthomere ibuku rĩa rĩrĩ rĩa ibuku rĩa Jeremia 12 kũrutia mwari wa 1, nĩgetha tũnyite kiugo kĩu. Nĩ 9 kũrutia mwari wa 1. Tũthomere Jeremia 9 kũrutia mwari wa 1. Nĩ ũkũigua nginya handũ Jeremia aroria korwo no agĩe mathagu ta ndutura, arenda kwĩikarĩra kũndũ werũ-inĩ, werũ-inĩ ũtarĩ andũ ahiũrania. Jeremia cigana? 9 kũrutia mwari wa 1. Hamba kuga karwo mũtwe wake wahiũhĩtio nĩ andũ a bamĩrĩ yao. Rĩu gũtũthomera tũigue ũrĩa Ngai mũtwe wake akwenda wĩkwo. 9 kũhutia mũhari wa 1. Hĩ, narĩ korwo mũtwe wakwa waiyũra maĩ matheri, o namo maitho makwa matuĩke gĩthima gĩa gũita maithori. Wagĩtia maĩ magũitĩrĩrwo mũtwe na maitho matuĩke maithori nĩkĩ, mũndũ wa Ngai? Nĩgetha ndĩrage ũtukũ na mũthenya. Ũrĩrage kuma rũcinĩ ũtukũ na mũthenya nĩkĩ gĩa kũrĩria? Nĩ ũndũ wa andũ arĩa moragĩtwo a mwarĩ wa andũ akwa. A nyũmba yake. Yani arora ũguo era Ngai atĩrĩrĩ, mũtwe ũyũ ndatua kũhoya nĩ ũkũhiũha, na arĩ korwo mũtwe wakwa waitĩrĩrio maĩ, maitho makwa matuĩka gĩthima, na ndĩrage ũtukũ na mũthenya ngĩrĩrĩra andũ arĩa moragĩtwo, andũ a mwarĩ wakwa, ũguo nĩ kuga andũ a nyũmba yakwa. Tũthiĩre na mbere tũrore kiugo kĩu. Narĩ korwo ndĩ o kũu werũ-inĩ njikarĩte gĩthũnũ-inĩ kĩa gendi. Ũyũ nĩ arega gũikarania na andũ tondũ nĩ onda andũ a nyũmba yao aya nĩ makũbũraga, na nĩguo maninanire, na nĩguo mananganire. Oria, narĩ korwo no njikare kũu werũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩa agendi kũrĩa gũtatũraga andũ. No ũrĩa ndigĩthuka augire, korwo ndĩ mathagunie ta ndutura, Nyũmbũke. Ingĩũmbũka njikare werũ-inĩ ũndũ gũtarĩ andũ ahiũrania. Arutire haha na in the Book of Psalms. Nĩgetha nyume harĩ andũ akwa. Nyume harĩ andũ akwa, barũthi. Thiĩ ndĩmeherere. Imagine, ũyũ ũratwĩra nĩ mũnabii wa Ngai, nĩ ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ gwakinya handũ na arĩ korwo no nyone werũ-inĩ nyume kũrĩ andũ akwa, thiĩ ngaikare ithanũ-inĩ cia andũ arĩa matarĩ ahiũrania, njikare werũ-inĩ kũrĩa gũtarĩ andũ, tondũ ndaikara na nyũmba itũ ihũrĩte nduma ya gĩkuũ, ĩranunga o gĩkuũ, ĩranunga o mũthiro, ĩranunga o maithori, ĩranunga o kĩeha, ĩranunga o maithori. Andũ acio nĩo matũra me mawĩra nĩwe mathũkũmaga. Ndiũĩ wona nĩ ũrĩ wona andũ me mawĩra na nĩwe mathũkũmaga, gakira ũkaigua nko yanyu akwĩra atĩrĩrĩ, we maitũ ũraugire maru maya ngauti ici cingie nginya rĩ, nena ciana ciake na ciana ciake ci mawĩra. Ũkaigua tata wanyu akwĩra nĩ araturwo nĩ mũkonyo, nena ciana ci mawĩra. Ũgakira ũkaigua mũndũ akwĩra atĩ no agwĩthũĩre mũkonyo, mĩkonyo ĩngangĩta ngĩthũĩka barũthi akĩrĩ akũhinyĩrĩrie, ũgũtũra gũkũ ũticagwo nĩ ũgũthũĩrwo mũkonyo nĩ mama. Barũthi. Reke twarie ma tondũ haha rĩ kũrĩ andũ marĩkĩrĩria ndithemba barũthi maraingĩra ndithemba Ĩĩ. korwo matiatũngania na andũ a bamĩrĩ yao rĩ mangĩrĩ na mũthithũ meigĩire Ĩĩ. mangĩrĩ na indo meigĩire no tondũ matũraga maticagwo nĩ magwĩthũĩrwo mũkonyo rĩ hapana mĩkonyo ĩngĩ ĩna gĩko bwana mĩkonyo ĩngĩ ĩna gĩko mũndũ wa ngai to mĩkonyo yothe ĩngĩruma andũ he handũ twagĩrĩire kũrora barũthi mũndũ mwaka mũgima ũtũraga ũthũkũmaga mama ũgetio na ũretio nĩ matico na matico kĩragwo ũmenye nĩ ndagũthomithirie Ĩĩ. ũmenye nĩ ni ndateithagia maitũguo nĩ ni ndateithagia thoguo na rĩu ndwenda kũndeithia haha kũrĩ andũ marĩkia mwaka ũyũ tondũ kĩrĩa mangĩaigire mũthithũ nĩ metirio na bunjo kĩrĩa metagio na na kĩrathimo nĩkĩo gĩkĩ kĩarehe maithori thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ĩĩ. mũndũ hau no Daudi ũrĩa Jeremia augire atĩrĩrĩ narĩ korwo niĩ nĩ ngwĩthamĩra gwitũ Athiĩ aikaraga werũ-inĩ. Ambire kũigua mũtwe nĩ wahiũha. Thoma kiugo wega. Auga mũtwe wakwa narĩ korwo waitĩrĩrio maĩ namo maitho makwa matuĩke gĩthima ndĩrĩre mwarĩ wa nyũmba yakwa nĩ ũrĩa moragĩtwo. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, narĩ korwo no hote gũthama ngeikarĩre gĩthaka-inĩ kũndũ werũ-inĩ, thiĩ ndĩmeherere, ndĩmeherere, njeherere andũ a nyũmba itũ, njeherere andũ a mũciĩ witũ, andũ arĩa makũiguagĩra ũiru barũthi ti andũ a itũra. Niĩ ndingĩkũiguĩra ũiru ndĩ gũkũ Nairobi. No tareke ngũrie, ta rĩu mũndũ ũtarĩ wanyu angĩkũiguĩra ũiru atĩa? Hatirĩ. No akorirwe na influence ya mũndũ wa family. Akĩrĩ mũndũ wa family. Ndũthiĩ ũrie ithe wa Kamau. Andũ a family nginya makanyitana itũra, andũ makagomana makauga no wĩ. Ĩ ũyũ mũndũ. Anya hĩndĩ ĩyo mokire na ngari cia black kwa. Oi. Oi. Mami ndahuhagia. Mami ahũragĩra kanja ya Ngai, niĩ ngwĩka atĩa? Niĩ nĩngũthama gũkũ. Ngamũria mami ũrathama nĩkĩ? Maratuĩka nĩ marokire. He ngari ndathiĩ nayo mũciĩ. Ndathiĩ nayo rĩ, ĩrĩa nĩ my mom ndakagĩa. No ati rĩu, back then, 20, is it during, before 2019? My uncle rĩ, na nĩwe wanjakagĩra rĩ, nĩ among andũ arĩa makaga rĩ, Rĩka kũu kũrĩa aruta mbia. Nyũmba ĩno ĩrakuo tarĩ ya ndoro rĩ. Ĩ nĩ wakuma na ũhoro. Mũndũ ũyũ witũ ndimuonaga wega. Ĩ ndimuona. Na hĩndĩ ĩyo ũmũhete wĩra nĩ thĩna ũrĩa naguo. Oke na arĩa enyitĩrĩre. No nĩwe wa mbere kuga mũndũ ũyũ witũ nyũmba ĩyo nĩ araka ihenya. Athimwo indo icio araruta kũ? Koguo andũ a mũciĩ mendaga wake kahora kana wage mbeca Na ĩkwame. ũcio ũrauga ũguo rĩ, ararĩa kũu tondũ nĩ araka. Na nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ kwĩna history ya nyũmba gũkwama mũno itũra. Weri, twandĩkĩtwo nĩ thirikari. Oh God. Ngwĩre, Ngai. No, icagi nyingĩ itiĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga. Ti icagi, andũ othe matiĩtĩkĩtie he Ngai wĩkaga. Andũ othe, ti ũguo. Thaa ici Ngai arokire ũguo andore na ritho rĩa tha. Anengere, onokorwo nĩ limousine. Limousine ta ĩrĩa yakuĩte mũrata ũrĩa witũ hĩndĩ ya ũhiki. Ngai ayo ĩyo, barũthi nĩ ũkũigua mĩtambo-inĩ. Hey, Ngaruiya nĩ athomire, ngoja njĩtagwo gaka. Njĩtagwo ka. Gaka nĩ karathomire kanitha wa Devo. Nĩ karathomire kanitha wa Devo. Gũtirĩ mũndũ ona arĩa mwĩ nao kanitha-inĩ. Mũtungatĩri athiĩ na ngari njega, nĩ Athiĩ na thĩna. ngari, nĩ thĩna. Athiĩ magũrũ, tũrarĩ nake matatũ-inĩ. Rĩu Mũtungatĩri ũcio ndaiguaga Ngai, tũrarĩ nake matatũ-inĩ. Na ti kũhunjia arahunjagia, arĩ mũthii. Ũmũthĩ ndereirwo he mũthigari mũrata wakwa ũraritaya wĩra next year. Nĩ tũgathiĩ naye, nĩ ũkandwara occasion ĩyo. No problem. Tũgakorwo tũgĩtũngana borithi othe. Ndacokanĩrĩire borithi othe a GSU na Kenya Police. Mũthuri ũyũ agĩthiĩ retire, nĩ Bishop Musemusi nĩ ũmũĩ. Ndĩrera borithi othe atĩrĩ, house PD arata akwa, ndĩrenda gũcokanĩrĩria borithi ta magana merĩ. Borithi magana merĩ rĩ, twethe o kanyamũ kanini, mũthuri ũyũ aritae. Mũthuri ũyũ akĩritaya wĩra wa borithi rĩ, this man devoted to the work of God. No mũthuri ũyũ ena hinya wa kũriũkia andũ. No tondũ ndarĩ thuti igĩrĩ ithatũ rĩ, ndarĩ power. Andũ maugaga ndarĩ power. No mũthuri ũyũ ndamwĩta gwitũ kanitha-inĩ rĩ, andũ makaruta ũira, nĩ honire, nĩ njĩkirwo ona. Tondũ andũ a thĩ mathimaga mũndũ na material things. Bũrũri wa thĩna ndũrĩ Ngai. Wagĩa indo wĩ wa ngoma. So gũtirĩ handũ haku wega. Ũtũraga mũkuru-inĩ wa nduma-inĩ ta ya gĩkuũ. Mũkuru-inĩ wa gĩkuũ, na nĩ ũrabatara ũ get the victory. In the valley of death. He amwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩaga gũkoma atĩ tondũ maũndũ nĩ marathiĩ ũrĩa marathiĩ. Ai. Ũguo wanjĩrire. Ũkĩnjĩra ndakwĩrire atĩrĩ, "Hĩ, na he handũ wagwetwo ũkĩnjĩra rĩu nĩkĩ kĩrakũgia?" No ndirikana ũrĩa wanjĩrire. By the way, niĩ reke ngwĩre, ni he maũndũ matangiaga atĩ ng'ania kũratuĩka nĩ ahoya ngoma. Atĩ ona he mũndũ ndoririe atĩrĩrĩ, ndũke nguonie kũ introduce kuo. Andũ mako people are so petty. Na ndĩrarĩki kũmenya nĩ roho wa ũiru. It is the spirit of Jesus. Ah, rĩu nĩ ũkĩhunjire kĩhunjio, thiĩ na mbere mũndũ rĩkĩrĩria. Rĩkĩrĩria nĩ roho. Roho wa ũiru. Ĩĩ. Yeah. By the way, gũtirĩ mũndũ mũrogi ndakũrogaga atonge kana anore. That is it. Akũrogaga nĩ tondũ wa ũiru. Mũndũ ũrĩa ũgũtwaraga kwa mũrogi agũtwaraga nĩ tondũ wa ũiru. Ona nĩgetha mũndũ atwĩtwere gũtuĩka mũrogi rĩ, Aha. amba Akĩrĩ gũkorwo na ũiru. Akĩrĩ kuonaga ũnũ ũyũ ũrangĩra. Reke njethe, agathiĩ akahoya akona mahoya matiraruta wĩra. Agathiĩ kũrĩ aganga akauga, handũ ha gũtinda ngĩthiaga kwĩ mũganga rĩ, reke ngunũrwo na niĩ." Na nĩkĩo kuona Ndĩmonũre. mũndũ nĩ egũthiĩ gaf na ndarĩhwo mbeca nyingĩ ngiri 30 kana 40. Akauga kamanyũmba kama mwao kamomorwo ĩ, nĩ arenda gwaka, njirani makahingithia na mahoya Kuma kana hau magathiĩ kwa rogi. Kuma hau arabutagwo wĩra kũrĩa. Agakwa no he mũirĩtu. Nyirang'ania ngĩaka atĩa gũkũ nũ wakĩte kahebe karĩ ũ na mũirĩtu wake tũiguo one haha Saudi Arabia. Oh my goodness. Na hĩndĩ ĩyo nginya ũgĩthiĩ Saudi Arabia ndendaga oigaga ndũgathiĩ kũu ndũkoragwo. Imagine kwanja uga atĩ wathiĩ gũthambia ngui. Wathiĩ wone kana nĩ ũrehota ningĩ nĩ Ndarikana thĩna. ũrĩa kwanja hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩtwamerire, twakanirie andũ. Atĩ andũ acio mathire Saudi Arabia, andũ acio mathire nja wa bũrũri, mathiaga gũthambia kũrũ, mathiaga gũthambia ngui, mathiaga gũthambia nyoka ta warĩ kuo na ndwarĩ kuo. No ũgĩtũmĩrwo ndwaigua mbeca igĩcama andũ akũrũ, ũgĩtũmĩrwo mbeca ndwaigua igĩcama nyoka, ũgĩtũmĩrwo mbeca ndwaigua igĩcama ngui, ũgĩtũmĩrwo mbeca icio rĩ, ndũraigua cina mũcamo wa indo icio. Nwanyita. No ũtatũmĩirwo rĩ, ũgĩtũmĩrwo rĩ, ũcambĩtie mwana wene ũrĩa wothe That is ũkwenda. it. Na ndũramũcambia nĩ ũndũ wa ũru, nĩ tondũ wa ũiru. Angĩkorwo barũthi reke ngwĩre, nĩgetha mũndũ atuĩke mũrogi, form 4 kana graduation ya mũndũ ũcio nĩgetha atuĩke mũrogi rĩ, aingĩragwo nĩ roho wa ũiru. Waingĩrwo nĩ ũiru, graduation, the another level ũthiaga, ũgraduateaga gũtuĩka mũrogi. That is it. Na nĩkĩo ũrona arogi maihũrĩte thĩinĩ wa family, makaihũra thĩinĩ wa bũrũri. Na nĩkĩo ũrona nginya kanitha thaa ici. Na nĩkĩo ndĩrerire andũ a gwitũ kanitha, kaa ile maisha unataka. Ndinamera na ũru barũthi. No rĩu ndũgekĩra human hair. Nĩgetha acirika matigakwĩre nĩ ũretĩĩa. Ndũgoka na ngari atĩ ũrahitha ngari. Ta rĩu ndĩronia kanitha gwitũ na njokerie Ngai ngatho. Ndĩronia andũ mararathimirwo na ngari ihinda iraihu, maroka marathimĩtwo. Ahunjia matũnganire. Makiuga kanitha ĩno rĩ, nĩ ya ngoma. Ũyũ tũkĩmuoya kĩambi gĩtengera ndararĩ mĩbuto ĩrĩ. No ngũnengere thimũ ũrĩre pastor ũcio. Anjĩrire mũndũ wa Ngai, ũkĩambia gĩtengera ndũrarĩ mĩbuto ĩrĩ. Acirika maroka gũkaga parking nginya gwaku na nĩ cia kaguongo. Rĩu ndĩramũria atĩrĩ, nĩ ciakwa kana nĩ cia acirika? Acirika marathimwo thĩna wĩha. Rĩu rĩ, thĩna ũrĩa twĩ naguo haha nĩkĩo Jeremia arauga atĩrĩrĩ, narĩ korwo ndĩ mathagu. Tũthomere kiugo kĩu tũrĩkie. Mũndũ wa Ngai. Narĩ korwo ndĩ o kũu kĩndũ kĩarũgo. Nĩgetha ndĩrage ũtukũ na mũthenya, nĩ ũndũ wa andũ arĩa moragĩtwo a mwarĩ wa andũ akwa. Narĩ korwo ndĩ o kũu werũ-inĩ, njikarĩte gĩthũnũ-inĩ kĩa Gendi. Nĩgetha nyume harĩ andũ akwa, thiĩ ndĩmeherere. Nĩ ũndũ rĩ? Imagine ũrĩa arenda kweherera andũ ao, nĩkĩ? Nĩ ũndũ rĩ? Othe nĩ matuĩkĩte atharia, na magatuĩka kĩũngano kĩa andũ arĩa magarũkanaga na ũrĩa, na ũrĩa ng'ũũrũ. Na ũrĩa ng'ũũrũ. Ũrĩa ng'ũũrũ. Ũrĩa ng'ũũrũ nĩ gũcukana, nĩ kwenjenjana, nĩ kwaria njarie, nĩ kwaria ndeto ciene nginya ũtoĩ. Thiĩ na mbere. Mahacaga nĩmĩ ciao magacitua tarĩ ũta wao wa kũhenania. Nwanyita, mahacaga nĩmĩ ciao ta ũta wa kũhenania, mageka atĩa? Nao makagĩa na hinya bũrũri ũyũ, no ndumanĩte na ũhoro wa ma ona hanini. Nĩ ũndũ makiragĩrĩria gwĩka ũũru mategũtigithĩria, na matimenyanĩte na niĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Tũthomere mũhari wa inya rĩu. Inyuothe rĩ? Inyuothe rĩ? Mũndũ o mũndũ nĩarĩithagie ũrĩa ũngĩ, na mũndũ ndakehoke mũrũ wa ithe ona ũrĩkũ. Mũndũ ndakehoke mũrũ wa ithe ona ũrĩkũ. Nĩ gũkorwo mũrũ wa ithe na mũndũ. Nĩ gũkorwo mũrũ wa ithe na mũndũ. Nĩakamũhĩgĩrĩra na wara. Nĩakamũhĩgĩrĩra. Na wara. Nao andũ othe macambanie, o na mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na wa andũ aya angĩ, mũrũ wa nyũkwa rĩ, nĩ gũkũhũgĩrĩra na wara. Na wa andũ anyu nĩ kũheta ũta. Rũrĩmĩ ta ũta wa kũninana. Nao arata rĩ, nĩkĩ mageka hau atũrĩkĩrie? O, nao andũ othe macambanie. Macambanie. O mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Rĩu nĩkĩo ũrona gĩcambanio, tondũ andũ othe haha nĩho Jeremia augire, "Apana, niĩ nĩ ngũthama kũrĩ andũ aitũ." Na haha nĩho ndera mũndũ wa Ngai, Ngai witũ arokũruta. Baruthi, nĩ ngwenda gũthomera kiu. Reke ndĩkie 5. Rĩkia Nao 5. mũndũ o mũndũ ahenagie ũrĩa ũngĩ. O mũndũ Na ahenagia mũndũ ũrĩa ũngĩ. matikaria ndeto cia ma. Matikaria ndeto cia Tondũ ma. mamenyeretie nĩmĩ ciao kwaria ndeto cia maheni. Tondũ mamenyerete nĩmĩ ciao kwaria ndeto cia Na maheni. mĩhang'o yao no ya gwĩka maũndũ ma waganu. Na mĩhang'o yao no ya gwĩka maũndũ ma waganu. Andũ moĩ ma waganu nĩ ũrĩa, no Biblia ĩratarĩria waganu wa kanua, wa mĩtugo ĩrĩa mekaga ya kwenjenjana, gũcambania, kũrĩana. Ũngĩikũrũkia hau kĩanda, mũndũ wa Ngai, atathiĩ ũthome kiugo kĩu, ũigue Biblia yuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩmĩ ciao ihana thiagĩ na makoragwo mabangĩte kũraga. Imagine, marakwarĩria ciugo njega, no nĩ manorete nĩmĩ ciao nĩ gũkũraga marakũraga na thĩinĩ. Na haha nĩho ndakwĩra, mũndũ wa Ngai, ũngĩkaingĩra ndume ĩno, Ngai witũ agakũiguĩra tha. Na barothi, ndamatigana kiugo gĩkĩ, nĩ ngwendete kuga ũhoro wa gĩkuũ kĩrĩa physical, kĩa mũtũrĩre. Nĩkĩo ngwendete ũtũthomere thĩinĩ wa Ezekiel chapter 24 verse 15. He handũ Ngai akũingĩragia mũkuru, ũkarigwo naguo mũkuru ũyũ ngaumĩrĩra atĩa. Ezekiel 24 kũrutia mweri wa 15 nginya 25. Nĩ ngwenda gũtigĩra mũndũ wa Ngai, he mũkuru Ngai ĩngĩragia mũndũ, he mũkuru Ngai agũtonyagia, no mũkuru ũcio wa gĩkuũ rĩ, Ngai arenda kũgĩe na ũira, Ngai arenda kũgĩe na rwĩmbo, Ngai arenda kũgĩe na ũndũ wa ũgoci, na Ngai arenda gũkũruta na agũtemere njĩra. Thomera kiugo kĩu barothi, tũrĩkie nakĩo. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra, ngĩrwo ũũ: "Atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩngakwehereria mũndũ ũrĩa ũkenagĩra na ngoro yaku, ũkĩmwĩonagĩra na maitho na mbũkĩrĩra oro ũguo, no rĩrĩ, ndũkamũcaĩre ona kana ũmũrĩrĩre ona kana ũite maithori." Taithĩkĩre, no ndũkaninĩre. Tiga gũcakaya nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũkuĩte, no wĩohe kĩremba mũtwe na wĩkĩre iratũ magũrũ, na ndũkehumbe mĩromo, na ndũkagĩe na gĩathĩ kĩa mũthenya wa mũtĩro. Niĩ ngĩkĩroka kũhe andũ ũhoro ũcio rũcinĩ, na hwaĩ-inĩ mũtumia wakwa agĩkua, na niĩ ngĩroka gwĩka o ta ũrĩa ndathĩtwo. Nao andũ makĩnjũria atĩrĩrĩ, "Kaĩ ũtangĩtwĩra ũrĩa maũndũ maya makonainie na ithuĩ, o maya ũreka?" Hĩndĩ ĩyo ngĩkĩmera atĩrĩrĩ, nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova yanginyĩrĩire, ngĩrwo atĩrĩrĩ, "Aria na andũ a nyũmba ya Isiraeli." Tũkinyĩrio hau, ndungata ya Ngai. Okay. Reke marĩrio nĩ Bibilia. Haya. Ezekieli akinya handũ ĩ matwarana na Ngai, no Ngai nĩ amũingĩria mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ. Akĩmwĩra, "He mũndũ ngweheria, na nĩ mũndũ wendete mũno, no ndũkamũcakaĩre na ndũkamũrĩrĩre." Nake Biblia yuga gũgĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ, Ngai akĩũraga mũtumia wa Ezekieli, akĩmwĩra, "Wakua rĩ, umĩre kũu stage, ũthiĩ ũgĩthekaga ũkiuga nĩ gakuire." Imagine, Ngai rĩmwe Ngai nĩ agwĩkĩraga handũ wakira ũguo, ũkoria Ngai, ĩ mũkuru-inĩ ũyũ ĩ tondũ ndenda kwarĩria mũndũ ũkinyĩte handũ akoria atĩrĩ, "Ndĩ mũthingu, nĩ ngeragĩra njĩra-inĩ cia Ngai, nĩkĩ gĩatũma ngere ruo-inĩ rũrũ? Nĩkĩ gĩatũma ngere mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ? Nĩkĩ gĩatũma mwaka nĩ wathira, ũyũ nĩ wĩra, ĩno nĩ biacara, gĩkĩ nĩ kĩhiko, ũyũ nĩ mũtũrĩre, ici nĩ ciana, ũyũ nĩ mũthuri, ĩno nĩ kanitha, ũyũ nĩ mũtũ?" Ta rĩu andũ maihũrĩtio ituanda nĩ Dithemba yakinya. Dithemba yakinya, morio, "Wainũka wĩ wika, waugire ndũkanjiara, na rĩu mũndũ ũyũ ndakehikia. Bwana asiwe sana, mũndũ ũyũ wa mbere ndakehikia." Na mũciari nĩ akũria na atata nĩo menjino, atata metũcino tũnini kũu ũguo, "Ĩ Wanjirũ nĩ okire, ndũrĩ wagĩa mũndũ, waugire ndũgaciara thoguo." Rĩu wambi kwĩrwo ũguo, ũkarigwo atĩrĩrĩ. Kaba nyau atĩ nĩ moĩ nyau ĩno nĩ ĩraciarire o rĩngĩ mwaka ũyũ. Ona kuma wauma gũkũ, ng'ombe ĩrĩa ĩciarĩte tũcaũ tũtũ, ona ngui ĩrĩa ĩtagwo oja, rĩu ũringithanagio na ngui. Atĩ, nona ona simba ĩciarĩte maita mana na ĩciaraga 24, no rĩu rĩ, nĩ njino. Ũkũria Ngai atĩrĩrĩ, "Kaĩ Ngai, karĩ kĩ ndagwĩkire? Ngai, karĩ kĩ, nĩkĩ ndekire nĩgetha to come to this point?" Nginya ũkaigua. Ndũkũinũka, mwaka nĩ wathira, gũtirĩ kĩndũ ũcokanĩrĩirie, gũtirĩ kĩndũ wĩnakĩo. No nĩ ngwenda gũkwĩra ũmũthĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrutanaga ũkombo-inĩ na nĩ kũrĩ Ngai ũrutanaga maithori-inĩ. Baruthi, tũthomere kiugo gĩkĩ handũ ha hoe, mathomere kiugo gĩkĩ nĩgetha hoe thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 128, and this is your word, tũkĩhinga mwaka wa 2025 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Psalms 128 from verse 1. Tũthomere verse ĩyo tu, andũ a Ngai, no nyite kiugo gĩkĩ. This is your word, mũndũ wa Ngai. Ona kũngĩkorwo gũtumanĩtie atĩa, ona angĩkorwo gũikarĩte atĩa, this is what the Lord will do upon your life thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Jehova, o ũrĩa ũgeraga njĩra ciake. Kĩrĩa ũnogeire na moko maku-rĩ, we nĩ ũrĩkĩrĩaga. Nĩ ũrĩkĩrĩaga. Gũkena nĩwe ũrĩkenaga na gũtũũra ũtũũre ona wega. Mũtumia waku egũikara ta mũthabibũ ũrĩa mũciari ũrĩa mũciari mũno e kũu nyũmba yaku thĩinĩ. Ciana ciaku nacio ituĩke ta mĩtamaiyũ ya mũmerano ĩthiũrũrũkĩirie metha yaku. Onei, nĩ ta ũguo mũndũ arĩrathimagwo ũrĩa mwĩtigĩri Jehova. Jehova arokũrathima arĩ Zayuni, wonage wega wa Jerusalem matukũ maku mothe ma gũtũũra muoyo. Ĩĩ, ona nĩ ũkona ciana cia ciana ciaku. Ona nĩ ũkona ciana cia ciana ciaku. Ciaku. Wa Isiraeli kũrotũũra o thayũ. Wa Isiraeli kũrotũra thayũ, nawe nĩ ũkona ciana cia ciana ciaku. Ndĩrenda kũiya ithaa ndagĩka ĩngĩ yaku ĩmwe. Tũthomere Job 5 kũritia mũhari wa 20 nginya 26. Ciugo ici nĩcio ndĩmwĩrire, nĩcio ngũgũtigĩra tũkĩrĩkia show ya ũmũthĩ, atĩ ũyũ nĩguo ndũgetigĩre gĩkuũ, atĩ Ngai nĩ agũtũruta mũkuru-inĩ ũyũ, na nĩ atwĩra kwa Isiraeli kũrotũra thayũ. Nauga nĩ ũkuona, nĩ ũkona your children's children, na yatuga gwaku mũtumia waku kwanja erwo arĩtuĩkaga mĩthabibũ, ciana ciaku igũtũra ci gĩkeno, mũtũrĩre mawĩra ma moko maku magũtũra me thayũ. Reke ngũhingĩre na kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Job chapter 5 from verse 20 to 27. Hingo ya ng'aragu no agũkũũre harĩ gĩkuũ, na hĩndĩ ya mbaara agũkũũre hinya-inĩ wa njomo. Ũgũtũũra ũhithĩtwo mĩario mĩũru ĩhana ta rũcamio, mĩario ĩrĩa twaria harĩa, na guoka mwanangĩko we ndũkawĩtigĩra. Mwanangĩko rĩ na ng'aragu no gũthekerera ũrĩcithekagĩrĩra, ona ndũrĩtigagĩra nyamũ njũru iria i mabũrũri-inĩ. Amu ũgũtũũra wĩ karĩko na mahiga ma werũ-inĩ, o nacio nyamũ cia gĩthaka itũũre ciguaine nawe. Ũrĩikaraga ũĩ atĩ hema-inĩ yaku kũrĩ o thayũ, na wathiĩ kũrora kiugo gĩaku ũrĩkoraga gũtirĩ kĩndũ kĩũrĩte. Ona ningĩ ũgũtũũra ũmenyete atĩ mbeũ yaku nĩ kũingĩha ĩkaingĩha, rũciaro rwaku rũtuĩke rũingĩ ta nyeki ya thĩ. Ũgakinya ithikĩro-inĩ rĩaku. Tware hau pole pole. Ũgakinya ithikĩro-inĩ rĩaku ũhingĩtie ũkũrũ, ũhingĩtie ũkũrũ, o ta ũrĩa gĩtĩa kĩa ngano o ta ũrĩa gĩtĩo kĩa ngano kĩinũkagio hingo ya kũgetha yakinya. Tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wa ũnene na ũtugi wa rĩtwa rĩaku, gatũrũme ka ũthingu. Mwathani, andũ aku managera nduma-inĩ ta ĩ mĩkuru ya gĩkuũ. Jehova, ndoka kwaria hinya wa kuma mĩkuru ĩno ũke igũrũ rĩao rĩu. Ndarekereria ũtugi, Jehova. Angĩ nĩ makwĩrĩirwo nĩ biacara, mĩtũrĩre, ihiko ciao, ciana ciao, maũndũ mao, no nĩ watwĩra, Jehova, atĩ Ngai tũgakinya ithikĩro-inĩ tũhingĩtie mĩaka na tũkinyĩtie ũkũrũ witũ. Mwathani, na nĩ twarega roho wa gĩkuũ kuma ũmũthĩ. Nĩ twaria, Jehova, we must finish well the year 2025 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarega roho ũyũ wa kũraga mĩtũrĩre itũ, wa kũraga ihiko citũ, wa kũraga rũciũ rwitũ, wa kũraga biacara citũ, wa kũraga mĩtũrĩre itũ na cioneki iria twanakorwo nacio. Tuoka kwaria victory upon the valley of death. My God, twaria ũhotani. Ndahoera andũ aya aku, Jehova, ndarekereria ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona rĩu Mwathani, bũrũri wa Kenya ũkirĩte ihoru nĩ tondũ wa andũ arĩa twendete gũtũtiga. Nĩ twaria rũboro rwa gĩkuũ rũtirĩ na hinya rĩngĩ, rũtirĩ na kĩene rĩngĩ, rũtirĩ na ũhoti rĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaria Psalms 128, it is our scripture, oh God, and the in book of Job, chapter 5, from verse 20, I release the grace of long life, my God. Nĩ ndarekereria ũtugi, Jehova, wa gũtũũra mĩaka mĩingĩ, wa gũtũũra na thayũ, wa gũtũũra na gĩkeno, wa gũtũũra na ũgima wa mwĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, nĩ twagwĩtĩkĩria wĩtĩkĩre gũcuka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Naguo roho wa kansa nĩ twaũrega, ũrĩa ũtuĩkĩte kĩng'ũki gĩa kũnina andũ aingĩ. Nĩ twaũkania na nĩ twaũruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ twaria igũrũ rĩa aciari aitũ, igũrũ rĩa arĩa tũciaranĩirwo nao, igũrũ rĩa arata aitũ na andũ aitũ, igũrũ rĩa ciana na mĩtũrĩre itũ. Nĩ twarega ndwari ĩno, Jehova. We decree cancer is not our portion. We decree diabetes is not our portion. Every chronic diseases, oh God, are not our portion in the name of Jesus. We decree and we declare according to the word of God in the book of Job, chapter 5, from verse 20, 20 26, oh God, and in the book of Psalms 28, we proclaim the word of God. Na tuoka kwaria, Jehova, kuma ũmũthĩ andũ aya nĩ makũrĩkĩrĩria wega. Marute mĩkuru-inĩ ĩ nduma-inĩ ta ya gĩkuũ, marute gĩconoko-inĩ na maithori-inĩ, ũtũme mũtũrĩre wao kũgĩe na thayũ, natuo tũnua twao kũgĩe rwĩmbo rwa ũgoci, na kĩrĩa gĩothe gĩkuĩte kĩgĩe na mĩhũmũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Roho Mũtheru. Mwathani witũ, nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. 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 And amen and amen. Well, thank you so much nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you, wa Njoroge, nĩ ndakuona gũkũ mwĩ na akina Shelmith mũnene na akina Grace Kiarie, na arĩa angĩ othe, akina Binti Zayuni ndamuona gũkũ. Karibuni sana na thank you nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra kiugo, tondũ harĩ o kaũndũ wathoma ũtekũĩ gegũgũteithia na ũmenye no wega ona gũkĩigua hau handũ wa mũndũ, nĩgetha ũmenye ũrĩa mũgũikarania nao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũgĩtũma offering yaku nĩ 0710 180 200, 0710 180 200, 0710 180 200. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũgĩtũma offering yaku, na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo mwega. Today is an interesting day tondũ hena investor ũkĩrĩ haha, ũrĩa witũ etagwo Rosemary, na ena mũthuri ũngĩ wona ikara mwena ũrĩa. Mũthuri ũyũ ndamwĩra ikare hau tondũ nĩ arokire gũkũ, ndĩrona na kĩheo kĩa mwanya mũno, tondũ Bible ndiũĩ kana nĩ kũmeria meririe. Ĩĩ. Rĩu nĩgetha rĩrĩ nĩ ekwĩyaria. Ĩĩ, hena mũndũ producer, ta mũmũrĩke nĩgetha andũ ta mũmũrĩke nĩgetha andũ mamenye. Hena njamba ĩ haha. No ndona nĩ ya gwitũ, tũmenyanaga na Iniũrũ. Nĩ athũngũ yacereirwo kũrĩa diaspora. Anonga mathamĩte kuma na kũu. Etagwo John, ena ũhoro ũgũkorwo agĩkĩaria oro rĩu. No reke ambe tũgeithie tu. Mwega mwĩrori wakwa, njĩtagwo John Duet Kamau. Nĩ ndoka mũthenya wa ũmũthĩ kũhota gũthathaũra ũrĩa njugaga nĩ njũĩ ũhoro wa Bibilia, nyĩmbo, thimo na ona mabuku maya mangĩ ma Deuterocanonical. Mũndũ ũyũ rĩ, no aine nyĩmbo ta 100. Ena basi ibuku rĩa thimo nĩ ararĩambia harĩa rũgongo agaharũrũka rĩothe. Ndindahota kũmũ understand, no kũ inyuĩ nĩ mũkũhota kũmũ understand. Ĩĩ. No tondũ ũranjĩrire no tũthiĩ video ta 5 rĩ, no hote gũtarĩria ĩmwe, no hote gũtarĩria New Testament ĩrĩa yothe njũĩ, ĩyo ĩngĩ Deuterocanonical, Old Testament, nyĩmbo, thimo, nĩ nene, no stick video ng'ima, yani ũguo program ng'ima. Akorwo nĩ nyĩmbo nĩ nyingĩ mũno, yeah. No Haya, horera hau, horera hau, nĩ tũgũka hau, nĩ tũgũka, nĩ ngwenda wĩiguĩre. Ĩĩ. Na arathiĩ ta typewriter. Wow. Ti gwĩcirĩria nĩ kũharũrũka. Ĩĩ, no nĩ tũgũgĩũka harĩ we na tũthiĩ kwĩ Madam Rosemary. Ũguo mũroreri ndũkae kũnyegenya mũtambo ũcio. Yes, Madam Rosemary arĩ gũkũ. Yes, karibu sana Madam Rosemary, geithia mũroreri wa Baruthi wa Thayo TV. Thank you. Mũrĩega eroreri a Baruthi TV, ha marĩtwa njĩtagwo Rosemary Mbũgua, CEO Site Point Properties. Site Point Properties nĩ kambuni ya kwendia mĩgũnda, na our first project ĩrĩa tũrendia ĩ Ruiru East, Mwalimu Farm. Alright. Ũcio nĩwe Rosemary. Na Rosemary, no hihi no ũtũhutĩrie o hanini tu Site Point nĩa, na ũtũthathaũrĩre ciĩgiĩ project ĩno ya mbere, na ndũgatũtware kahora ikinya, nĩ ũthiĩ ihenya mũno, ũranjĩ nĩ ũthiĩ ihenya mũno, kahora ũtarĩ na ihenya, ũtũthathaũrĩre who are Site Point, project ĩyo ya mbere ĩha, ĩroima mbeca cigana, nĩkĩ gĩtũmĩte gũkorwo kwĩna offer ya Black November, na no tũgũcoka tũkĩmũcokerie ngatho nĩ arĩa othe marakĩingĩria hĩndĩ ya offer ya Black November. Yes. Okay, Site Point Properties nĩ kambuni ya kwendia mĩgũnda. Tũgũraga mĩgũnda in terms of acres, tũgatinangia 250 by 100. Na ile the first project that we are selling ĩ Mwalimu Farm. Mwalimu Farm nĩ Ruiru East. Nĩyo tũrendia for a 50 by 100, tũrendia 1,190,000 ũkĩrĩha na 3 months. Ũkĩrĩha na period of 6 months, tũrendia 1,240,000, na deposit ya mbere ĩkoragwo 200,000. Andũ aingĩ nĩ marigagwo Mwalimu Farm ĩkũ. I will give you a geographical area of Mwalimu Farm. Mwalimu Farm ũgeraga barabara ya Eastern Bypass, ũgathiĩ nginya nini, ũgathiĩ nginya Ruai Town. Wakinya Ruai Town, ũkũ drive nginya handũ ũkuona Quickmart, Quickmart Ruai. Hau hena barabara ya tarmac, ũgũthiĩ all the way nginya mũico wa tarmac ĩyo. 80% ya Mwalimu Farm ĩkoragwo tarmac ĩyo, nĩguo tugaga 80% of Mwalimu Farm nĩ tarmac. Wakinya mũico wa tarmac ĩyo ĩ, nĩ ũgũkinya mũico wa Nairobi County on your right, and then on your left nĩkuo ũgũkora Kiambu County. Kuma rĩu hau mũico wa tarmac, ũgũthiĩ 3 minutes drive nginya harĩa project itũ. Ũkuona ũkuona Matege, hena hoteli ĩ upcoming ya Matege. We are just opposite that hotel. You will see a very beautiful gate called, a very beautiful gate tũrĩmbũrĩte Amani Gardens Phase 1, and the property ĩyo ĩ nĩ tũĩfencĩte. That is our first project in Ruiru East, Mwalimu Farm, Kiambu County. Tukĩrĩbia ũhoro wĩgiĩ offer ya Black November, nĩ ngwenda ũgwete ũhoro wĩgiĩ offer ya Black. Last week nĩtuokire haha tũkĩheana offer ya Black November, na wambe twambe tũcokie ngatho nĩ tondũ wa arĩa marokire thĩinĩ wa offer ĩyo, ona gũtuĩka twĩna mbara nene mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa ihinda rĩu gũkorwo rĩgũthira mũthenya wa ũmũthĩ, na gũkĩrĩ andũ ngwĩciria marakĩenda angĩ mara mũndũ araria ũhoro wa advance, ũngĩ akũiga no ongererwo thikũ cigana ũna akorwo ebanga. Ta twĩre atĩrĩrĩ, offer ĩgũthira mũthenya wa ũmũthĩ ya Black November, offer ĩyo ĩrahanaga atĩa? Okay, kwanja reke njokerie andũ arĩa marainvestire na offer ĩyo throughout that week. Ndamũcokeria ngatho mũno. Na offer ĩyo, due to the public demand, nĩ ndamĩ increase na wiki ĩngĩ ĩmwe nginya rĩrĩa tũgoka haha Wednesday. Offer ĩyo tũrendia for now 1 million for, if you pay in within 3 months, tũrendia 1 million 140. Nĩ tũrutĩte 50,000 for both 3 months and 6 months. If you are paying within 6 months, ũkũrĩha 1,190,000, na deposit nĩ 100,000, not 200,000. Yes. Alright, haya, deposit ĩyo rĩ, is it no, not deposit, offer ĩno rĩ, ĩgũthira mũthenya wa ũmũthĩ, ĩbatiĩ gũthira mũthenya wa ũmũthĩ? Yes. Now tondũ nĩ yathira rĩ, Mũndũ ũrĩa ũtaroĩ ũhoro wayo na amĩigue mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, na nĩ mũndũ wendaga kũigithia mũgũnda wĩ Kiambu County rĩ, na nĩguo project ĩno ya Amani Gardens ĩ Kiambu County haha Mwalimu Farm, Ruiru constituency, na no korwo ndaroĩ nĩ kũrendio gwĩ project barũthi marendia Mwalimu Farm kana Kiambu, na igua mũthenya wa ũmũthĩ na biũ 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 mũndũ ũcio ndarĩ na mahĩtia tondũ ndaiguire last week na oba yathira ũmũthĩ, mũndũ ũcio tũkũmwĩka atĩa? Mũndũ ũcio ĩ, nĩ ndongerera ofa ĩyo nĩ ũndũ wa andũ arĩa maenquiryĩte na arĩa maratũigua ũmũthĩ, nĩ ndongerera na another one week. One week. Yes. Na gũtirĩ ihinda rĩngĩ tũrongerera, andũ a Ngai. Koguo ofa ĩno ya kweherio ngiri 50 thĩinĩ wa project ĩno tũreta Amani Gardens, ĩno tũrendia Mwalimu Farm, ĩno tũrendagia 1,190,000, tũreheria ngiri 50 nĩ ũndũ wa Black November offer, tũrauga nĩ 1,140,000, na tũretĩkĩria andũ thĩinĩ wa wiki ĩyo ĩmwe marute deposit ya 100,000 handũ ha 200,000. Nĩ ya extendwo na wiki ĩmwe nĩgetha mũndũ ũtaiguire last week na ũrĩa acio marakiuga mongererwo ihinda mahote kũgĩa na mweke. Let me tell you, project ĩno na Nairobi County nĩ the difference nĩ ndagĩka 3 harĩa project ĩrĩ na harĩa Nairobi County ĩrĩ, tondũ ũragerera njĩra ĩno ya Rwai. Kuma Rwai wathiĩ na rami, it is about 15 minutes or less. Wathiĩ ũguo harĩa ũkũrĩkĩria rami, tũpati ĩrĩa nene nĩ rami, ũraingĩra o kĩndũ ndagĩka 3 na nĩ corrugation actually. Hau nĩho rĩu tũrauga ndagĩka icio 3 nĩcio tofauti ya Nairobi County na Kiambu County. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũtũraga mwendaga kũgũra mĩgũnda Kiambu County, na mĩgũnda ndĩgũrĩkaga nĩ yagĩire goro Kiambu, kũndũ kũrĩa gũtigarĩrĩire gũtarĩ na goro Kiambu County no Juja Farm, Mwalimu Farm na kũndũ gũgwĩtwo Ngũrika ĩrĩa ĩ kũrĩa barabara ĩrĩa ya gũthiĩ na Matu. Na Mwalimu Farm rĩ, nĩ ritho na inĩ, na nĩkĩo iguaga CEO agĩkwĩra atĩrĩrĩ, no atware nginya andũ atatũ mathaa tofauti thĩinĩ wa mũthenya site. Nĩkĩ? Tondũ site nĩ handũ hakuhĩ mũno gũthiĩ. That means no ũhote gũtwara andũ atatũ tofauti across board, ona ti atatũ actually, that's just a minimum number tũngĩgweta, no nĩ handũ hakuhĩ mũno ũũ atĩ no ũhote gũtwara andũ igana ũna in a day. Na nĩkĩo ũraigua nginya site visit cia site point nĩ cia every single day, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩtwarwo. Na nĩ wega andũ arĩa maroka Dithemba, angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũra reserve thaa ici, reserve thaa ici, tondũ rĩu woka Dithemba no nginya ũtigĩrĩre nĩ watwarwo. Angĩkorwo wĩna mũndũ ũngĩenda tũtware kũu Mwalimu Farm, we are here and we will do so. Ĩ hihi thogora wa taito tokorwo ũgacoka mũndũ etio mbeca kando? Asa, warĩha the amount, it is inclusive of title deed fee na title warĩha ĩ, within 60 working days tũgũkũhe title yaku under your name. Okay, within 60 days nĩ kũnengerwo title deed yaku, na nĩgetha koguo gũtirĩ marĩhi, gũtirĩ hidden charges, gũtirĩ mbeca ingĩ irongerereka wona warĩkia kũrĩha 1,140,000. That is after discount ĩno ya Black November offer. And of course 1,190,000 ĩta offer ya mĩeri 6, tondũ ĩrabatiĩ gũkorwo ĩ 1,240,000, ũkeherio ngiri 50, ũkarĩha 1,190,000. Namba cia thimũ reke tũmahe nĩgetha mũndũ ũkwenda gwĩtia mabu thaa ici etie, na ofa ĩyo yathira nĩ yathira, yathiĩ nĩ yathiĩ. Koguo namba yakwa ya thimũ 0798 008 008, 0798 008 008, kana ya mũndũ ũgwĩtwo Rosemary 0710 55 55 08 08 94. 94. Ĩyo nĩyo namba ya Rosemary. Koguo ngĩenda kwaranĩria nake thaa ici, make sure nĩ wamũhũrĩra thimũ, mwandĩkĩre inbox, ona noyo gagũtwara site. Nĩ ndereba kari mũno, by the way. Ũyũ ndahũthagĩra ndereba, nĩwe ũtwaraga customer ĩĩ. Ta maka kũndũ ũratwarwo nĩ CEO na ndarĩ ona bara. Koguo CEO itũ nĩwe aragũtwara kũrĩa site, na koguo ngwĩciria nĩ wega ũkĩ make sure atĩ nĩ wakĩgĩra gaburoti kuo. Na ti wega kũgũra buroti ĩmwe actually, ke ngũ discourage, kũngĩhotekeka wĩyoere twĩrĩ actually. Gwĩ kũndũ gwakorwo gwĩ kũndũ gũcenjia na ihenya nĩ Mwalimu Farm. Hena thoko ĩrakwo nene mũno mũno makĩria ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩcabu andũ a kũndũ gũgwĩtwo Rwai, na ĩrakwo actually kuma harĩa mũgũnda witũ ũrĩ nginya harĩa thoko ĩrakwo, ona ndigwĩciria no nine ndagĩka 5. It's a very short distance. Ndĩraria ũhoro wa magũrũ. It's a very short distance. Eh, ĩracabu andũ a Ruai, andũ a Kamuru, andũ a Joska, andũ a Kantafu, andũ a Mara, andũ a Komarok, acio othe megũkorwo magĩcabwo nĩ thoko ĩyo na ĩ Mwalimu Farm. Few years to come, between 2 to 4 years, I mean, Mwalimu Farm, tondũ wa mbere kwĩna kambuni nyingĩ mũno ciendetie Mwalimu Farm. Ĩĩ, na actually ũngĩthiĩ kuona nĩ ũrarigwo mĩgũnda mĩingĩ nĩ ĩrĩa mĩirigĩre tondũ nĩ mĩendie. That tells you a lot of people nĩ mendete Kiambu County, na tondũ Kiambu rĩu nĩ kũgayanwo, nĩ gũthira ĩrathira rĩu, gũkũ no tũpati tũrĩa tũtigarĩrĩire tũngĩtwo twa Kiambu County. By the way, mĩgũnda Gĩkũyũ-inĩ ona gũtironekana. Gĩkũyũ-inĩ mĩgũnda ndĩronekana, na koguo ũngĩhota kwĩnyitĩra kamwe haha Mwalimu Farm kũrĩ mũigithia wĩkaga mathabu, to nginya ona wake ngũhe thiri, tondũ kĩndũ gĩothe gĩ Gĩkũyũ-inĩ kĩongagĩrĩra na kĩ appreciate, and especially Kiambu County nĩ ũrĩa ũkorwo ĩkuhanĩrĩire na Nairobi. Kĩndũ kĩu no ũngĩgĩtiga hau uge ndũkwamba gwaka mũciĩ, na nĩ tũrakũria no ũke wakĩte mũciĩ, no ũngĩigua ndũkwamba gwaka, we iache hivyo. Sawa sawa. Rĩu we ũbange ũrĩa gwĩka naguo, tondũ wona wa ũtiga kana wake no ũrongerera thogora, so it doesn't matter. Namba citũ ndoiga nĩ 0798008008, ĩyo nĩ yakwa, kana 0710 55 0894, ĩyo nĩ ya Madam Rosemary ũrĩa nĩwe CEO mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, Mama Maraika, karibu sana mwena Pauline Mwonyere na Wahu Promise. Mama Maraika nĩ atwĩhithire mũno, ndiũ kũrĩa athiĩ. Mũndũ ũgwĩtwo John, haha ndagwĩta briefly, ĩĩ, ndagwĩta briefly nĩ ndamenya maũndũ maku makorwo me maingĩ. Nĩkĩo ũraigua to ngĩ present thaa ici na mũthuri ũyũ ndarĩ wĩra. By the way, tũramenyania nake ona ndarĩ mũkondoro. Ona nĩ wagũrire mũkondoro, ona ndagũrĩte, anjie gwake akorwo na mũrĩngĩti tu. Njikara cukura. Akorwo na mũrĩngĩti tu, ĩĩ, akoragwo na mũrĩngĩti tu gwake. Mia gwake no ũkorwo nĩ matu-inĩ. Njikaraga haha Tacia. Aikara haha Tacia, na rĩu ona kũu akorwo na mũrĩngĩti. Mũrĩngĩti ũcio nĩ ũratahirwo. Ĩ randiro ndĩronire ngũhinga nyũmba ĩno na ngue mũrĩngĩti, na nĩma nĩ ũrakuirwo. Iyo araire kũ? Naraire na hau nja Utawala, harĩa ndakwĩraga Utawala. Utawala kwao. Ndathire rĩrĩ, ndakorire macoja tũgĩikara na hau handũ, ngĩmatarĩria mai tũgĩikara nao nginya gwĩkia hau kangĩti-inĩ. Yeah. Mũndũ ũyũ atũraga na document bara, nĩ mũthomu no nĩ agire wĩra. Ĩĩ, atũraga na document ciake bara bagi-inĩ. Ĩĩ, ĩu ira tũkĩaria iyo ahũrĩra thimũ anjĩrie Utawala. Na tondũ ndamenya ndegwetha nyũmba mũthenya ũcio rĩ, tondũ nĩ akoretwo yahingwo, rĩu aumĩre akĩthiĩ gwetha mũrata wake Utawala, akĩmwaga araire nja. Ĩĩ, rĩu ira tũrakĩ ndĩrakĩmwethera kanyũmba na ndĩrakĩmũrĩhĩra, no rĩu wĩhumbĩria kĩ ũtukũ? Nĩ maranjokeirie kamũrĩngĩti. Mũrĩngĩti nĩ ũragĩcokirio rĩu. Mũthikĩrĩria, igua mũrĩngĩti nĩ kuga ndarĩ cuka, ndarĩ gĩtanda na ndarĩ mũkondoro. Rĩu we atũraga na gacuka, na nĩ ũkuona Nairobi andũ magĩtotora, mũndũ araikara wega na no araga kũ appreciate Ngai, na mũndũ ũyũ ndakuaga ngoro, atũraga okaga akanjeterera haha. Niĩ ndiramenya nũ, no nĩ mwanake wĩna kĩheo kĩa goro mũno. Ndiũkwenda kũ present kĩ thaa ici. Nĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ thondekete ma topics maingĩ, ngatukania nyĩmbo ũguo na thimo, Bibilia ũguo, ngathondeka ma topics. Rĩu ndiũĩ kana nĩ cingĩkĩamba gũ present hanini cigana ũna ũna. Ta thimũ. Ta iria ndagũ present, iria warekondete. Iya, ta icio. Thondekete topics nyingĩ, ta ya mbere, reke twanjĩrĩrie na ya kĩrathimo. Kwĩragwo kĩrathimo nĩ inongori cia mwega iria mũndũ arongorio nĩ mũciari. Mwana arathimagwo akĩrĩrwo mwana nĩ nyakĩrũmange, waciĩrwo thoguo nĩ ũkũnagiria njĩra nake nyũkwa agakuonia mũkinyũkĩrie. Kwĩragwo kana ka mwathi kagerekaga na ithe, kahĩĩ kogĩ ka mũgwĩmi gationagio kũgeta ũta. Mwana atũragio nĩ mataro marĩa aheagwo nĩ ithe na kĩrĩra kĩrĩa aheagwo nĩ nyina. Tondũ mataro nĩ hũra mwega wa kuonania mwana njĩra njega ya mũtũrĩre maheanagwo nĩ ithe, kĩrĩa nĩ ũhoro mũhũthũ kana ũrutani ũngĩmenywo nĩ mwana, na kĩo kĩheanagwo nĩ nyina. Kwandĩkĩtwo iguaga ũkĩheo kĩrĩra, ĩtĩkagĩra gũtarĩka nĩgetha maru-inĩ maku ũgagĩkorwo ũhĩgĩte. Thimo 19 verse 20. Ũrĩa ũrũmagia kĩrĩra nĩ mwana mũtaũku, ĩndĩ ũrĩa wa thiritũ na andũ arĩa irĩi-rĩ, nĩ gũconorithia aconorithagia ithe. Thimo 28 verse 7. Kwĩragwo ngima yumaga mũtu-inĩ, tondũ mũriũ ndarĩ ũndũ ũngĩ ekaga tiga ũrĩa onaga ithe na nyina magĩka. Geragia gũtega matũ maku gĩtarwo nĩ aciari aku, tondũ nĩo moĩ maingĩ gũgũkĩra na nĩo makuĩte irathimo ciaku. Mũtugo wĩragwo ndũtugũkagwo na rũrĩra wĩragwo gũtiĩthambagwo rũĩ. Kwĩragwo reke itheko rĩaku rĩtũre irathime, tondũ ngemi ciaragwo ciumaga na mũciĩ. Kwandĩkĩtwo mũrũ wakwa, igua ũtaari wa thoguo na ũmenye gũgatigana na kĩrĩra kĩa nyũkwa. Thima rĩ, maũndũ macio marĩikara ta thũmbĩ ya ngoga wĩnayo mũtwe na ta irenge wĩnacio ngingo. Thimo ĩmwe mũhari 8. O ningĩ gũkandĩkwo mũrũ wakwa, tũra ũrũmĩtie watho wa thoguo ndũkanatigane na kĩrĩra kĩa nyũkwa. Maũndũ macio marĩikara ta thũmbĩ ya ngoga wĩna mũtwe na ta irengeri wĩnacio ngingo. Cioe thĩinĩ wa ngoro yaku itũre hingo ciothe, ciĩrigicĩrie ngingo. Rĩrĩa ũgũthiĩ ũhoro ũcio nĩguo ũrĩgũtongoragia, na wakoma nĩguo ũrĩkũmenyagĩrĩra, na wahĩndũka nĩguo ũrĩgũteretagĩra. Amu watho nĩ tawa na kĩrĩa nĩ ũtheri, na mataro marĩa ma kũhĩgia mũndũ nĩmo njĩra ya muoyo. Thimo 6 mũhari wa 20 nginya 23. Kwĩragwo mwana atũragio nĩ ũrugarĩ wa ithe na nyina, na mataha na rũkũri-rĩ, igagĩtũria ndũgũ ya mũciari na mwana. Menya gwathĩka nĩ igai, heaga aciari aku gĩtĩo mahinda mothe, nĩgetha nawe ũgĩe kĩrathimo. Na wĩtĩkagĩra kũigua gĩtaro tondũ wathi wakũra wongagĩrwo ũngĩ. We nĩwe gĩcicio kĩa mũciari waku, tiga kũmũconorithia, wĩtue mũndũ nĩgetha ũtuo mũndũ. Ririkana harĩ mũciari nĩ gwagĩ kĩrathimo kana kĩrumi, we nĩwe mũgĩ ũthure ũrĩa ũkwenda. Kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, irathimo cia thoguo nĩ ikĩrĩte irathimo cia arĩa manjiarire, nacio cikinyĩte o kũrĩ mĩthia-inĩ ya irĩma iria itũũraga tene tene. Irathimo icio rĩ, igũikara igũrũ wa mũtwe wa Jusufu, o rũtoti-inĩ rwa mũtwe wa ũrĩa wamũranĩtio na ariũ a ithe. Kĩambĩrĩria 49 verse 26. Kwĩragwo ciana njũgĩ na njathĩki nĩcio itonga cia rũciũ. Gwatagĩrĩria maũndũ marĩa wĩnamo ũtegũteo nĩ ataragwo, ndũteagwo ũtarĩ mwatie. Mahoya ma nyũkwa na thoguo nĩmo magũthondekagĩra njĩra ya mũtũrĩre. Tondũ nĩ kwandĩke, kĩrimũ kĩũra matũ nĩ kĩagĩra ũtari wa ithe bata, no mũndũ wa kũrũmbũiya kĩrũithio atuĩkaga mũbarĩrĩri. Thimo 15 verse 5. Mwana mũũgĩ atũma ithe akene, no mũndũ kĩrimũ nĩ kũrukaruka nyina. Thimo 15 verse 20. Mwana ũrĩa kĩrimũ nĩ wakĩharĩire na nĩ mwĩkĩri nyina mũciari ũcũngũ. Thimo 17 verse 25. Kwĩragwo mĩtugo mĩega rĩ, nĩ hũra mũtugo mwega nĩ hũra mwega wa kwĩmenya na wa gwĩtĩkĩra kũrĩ andũ, naguo mwago ũkinyagio nĩ Ngai. Mũndũ ũrĩa ũheaga aciari ake gĩtĩo rĩ, ciana ciake nĩ ikamũkenia, na ahoya Ngai rĩ, nĩ akamũigua. Mũndũ ũrĩa ũkumagia ithe na nyina nĩ agatũũra matukũ maingĩ. Ona ningĩ ũririkanage, we nĩwe ũkuĩte ngoga ya nyũkwa na thoguo, na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtũũria itĩo ciao, tondũ we nĩwe wamatunyire riri ũrĩa maarĩ naguo wa wanake na wa ũirĩtu. Kwandĩkĩtwo atĩ ya thoguo na nyũkwa, o ta ũrĩa Jehova Ngai waku agwathĩte wĩkage, nĩguo matukũ maku maingĩhe na nĩgetha wonage wega wĩ bũrũri ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Gũcokerithia maathani 5, naguo mũhari-inĩ wa 16. Kwĩragwo mwana mũkũrũ na ithe no ũndũ ũmwe, teithagĩrĩria aciari aku thĩinĩ wa ũkũrũ wao, na ndũkanamatiganĩrie, na mangĩaga kwĩtĩria ũkamarekagĩra, tondũ nawe wanahĩtia hĩndĩ ĩrĩa makũreraga. Mũndũ ũrĩa ũtiganagĩria aciari ake ndatũũraga na thayũ, tondũ ndũrĩ na irathimo cia mũciari. Ririkana kahiũ karathime karĩaga nyama cia kĩnandũ. Irathimo cikoragwo inongorio iria itũmaga mũndũ agacĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Kwandĩkĩtwo thikagĩrĩria thoguo mũciari, na ũmenye gũkanaruka nyũkwa na atuĩka nĩ mũkũrũ, wĩgũrĩre ũhoro ũrĩa wa ma, wĩgũrĩre ũũgĩ, ũtaaro na mbugwĩro. Thimo 23 verse 22. Haya, rũgamĩra hau. Thimo? Thimo 23 mũhari wa 22 nginya 23. Ũnjĩra nũgamĩre. Ngwenda tũrĩkie gothe gatiĩtie kanini. Karĩkie. Ĩno ici nĩ handũ harathoma. Kwĩragwo mũtonyo ũndũ ũgĩra-rĩ, ndarĩ gũtũ kũmũ, ndarĩ gũtũ kũmũ, nayo nyenje ĩrĩ gũtũ rĩ, ĩhũgagia mwene. Marakara ma aciari aku mathingithagia nginya mũthingi wakuo, na wahoya Ngai ndangĩkũigua. Ndũkanatũme maigue kĩeha nĩ ũndũ waku hĩndĩ ĩrĩa rĩothe marĩ muoyo, na wangĩaga mũtaũkĩre wa maũndũ we ũkamarekagĩra, tondũ we wanahĩtia. Nĩgetha irathimo iria menacio rĩ, citũre cikumĩte thutha, no waga gwĩka ũguo ũkaharũkia kiume mwĩrĩ ta thuarĩ, na ũkarĩo nĩ kĩrumi kĩu we mwene na rũciaro rwaku, na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Tũria kĩoneki gĩa thoguo na nyũkwa kĩrĩa makoragwo nakĩo. Kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, inyuĩ ciana rĩ, athĩkagĩrai aciari anyu thĩinĩ wa Mwathani, nĩ ũndũ wa gwĩka nĩ gũkorwo gwĩka ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Tĩa thoguo na nyũkwa, nĩguo matukũ maku maingĩhe, na nĩgetha wonage wega wĩ bũrũri ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Efeso 6 mũhari wa 1 nginya 3. Warĩkia? We. Thiĩ wenge. Aya, matigane na wengi. Rĩu rĩ, kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa nakĩo na nĩ kĩheo bani tondũ ndĩreyũragia atĩrĩrĩ, ona Sunday school arimũ arĩa mathomithagia rĩ, do they even know all those verses? Na nginya thimo thimo ta rĩu we nĩ thimo cigana mũhunjia ũngĩhota gũta thimo cia ũgĩkũyũ? Wĩ thimo cigana? Eh? Njigue nĩ nyingĩ, ndingĩhota kũmenya nĩ cigana, no nĩ nyingĩ. Ta gweta cigana ona. Ngwacĩ yathũra gũtuĩkĩrio, ngwacĩ ya mwene no ĩhoragia mwaki, mũrurĩko nĩ ndomaga, thigiro wa mwene nĩguo ũtemaga mũndũ ũtemaga mũndũ kĩero, mwaki wa kũraya ndũkinyaga, hiti cia kũraya itinyagia mahĩndĩ, gũtirĩ wĩtemaga ĩtemera ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe, ya mathara ĩgwatagio nĩ ya nyeki, njogu ndĩrĩmagwo nĩ mũguongo wayo, ikinya rĩa mũkũrũ rĩkinyagwo nĩ mwĩthĩ, wathi wakũra wongagĩrwo ũngĩ, cuma ĩhũragwo hĩndĩ ĩrĩa ĩ hiũ, ĩhĩtagwo ĩtanakĩra, mũtĩ ũrũngagwo hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũnini, mwaki wakagio na ũngĩ, mwaki wa arũme ũhoyagwo na rũkũ, rũtungu rũgwatagio nĩ mberecũ, ũkĩ nĩ hũngũ cia irũa iria ciumaga mĩtĩ-inĩ na mbũĩ-inĩ, gũtirĩ njũkĩ ĩtarĩ irũa, mwambĩrĩria mũru, mwambo mũru no wa itimũ, mũndũ ũraharwo ndakihagĩra ũthuri, kwa mũkiri, kwa mwaria gwĩkira kwa mũkiri gwakirire tene. Kwĩragwo kĩnandũ kĩa mũciĩ, kĩnandũ kĩa mũciĩ gĩtihakagwo mũgeni, kĩnandũ nĩ kĩnina hunyũ thĩinĩ wa mũciĩ, maguta ma kĩnandũ mambaga kũruria mwene, kagutu ka mũciĩ gatihakagwo mũgeni, mwagi maguta ugaga hunyũ nĩ ũmwe na arũme. Guoya mũnene ũtũragia mũciĩ na ũkĩa. Ĩyo ĩngĩ ĩkauga atĩrĩrĩ, ngui ĩtoĩ ngarĩ ndĩkũnjaga matũ, ĩhiũragia gĩcui ĩtoĩ ĩterie gũkua, kwĩnogora kwa ngui nĩ gũthiĩ, na ngui ngũrũ ndĩthomithagio kũhĩta. Mbũri ngũrũ ndĩtihaga tũhũ, kahiga gakũrũ gatihĩtũkagwo nĩ maĩ, ona, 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 ndĩhĩtũkagwo nĩ maĩ, kwĩragwo maĩ ma kũraya matina hunyu, maĩ ma kũraya matina nyota, na gũkerwo hiti ĩtaga ĩrĩa ĩngĩ wa mũtĩrĩ. Gakĩrwo wainaga nĩ aroragĩra, arogaga nĩ atobokaga. Rĩu acithiaga na rĩrĩ, na alphabetical order. Alphabetical order. Kamau muoyo nĩ iraga, marĩ mbere macokire thutha, wainaga nĩ aroragĩra, warogaga nĩ atobokaga, marĩ mbere macokire thutha, macokire thutha, no nĩ macokire thutha, twanjĩrĩrie, reke nyanjĩrĩrie wega rĩ tondũ hakiri ciakwa cikwambĩte gũbomati nguo. Okay. Kenyĩrĩ cianjĩrĩrie rĩu ũrĩa kwagĩrĩire. Njuge atĩrĩrĩ, gĩthaka kiuma mbũri kĩeremia, gĩthaka nĩ mũgema wa arĩa marĩ muoyo. Maĩ maĩ maratherera matini, maĩ maratherera rĩ, matirĩ mũgiro, na maĩ maratherera, maĩ maratherera rĩ, matihĩtũkanaga. Ngarĩ ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoniwe, ngarĩ yoka rĩ, ĩikagĩrio rigitũ. Kĩimba kĩa mũthoni na mũthoni ũiguaga handũ hamwe. Mai ma njogu matikinyagwo hĩndĩ ĩrĩa me mahiũ. Mambura nĩ njũno, mambura no mahĩtaga magĩthira. Kĩara kĩmwe gĩtiroraga ndaa, mũrĩmi ũmwe ndairũgia ikũmbĩ, mũtwe ũmwe ndwatũraga ng'ũndũ. Na ũkerwo njamba ĩmwe ndĩhingagio irũko, na mũndũ ũmwe ndehagĩrwo njĩra. Nyũngũ ya mũingĩ ndĩaga mũteng'ũri, mwaki wa Ngai ũraragio nĩ igoto. Aya, good. Wamwĩra nyĩmbo. Thĩna wakwa nĩ rĩrĩ, nĩ kwaga toro, nĩkĩo ngũrora. Kwaga toro. Ndikomaga mũno. Kwaga mĩrĩngĩti kana nĩ na mũtũrĩre? Nĩ mũkomere. O nĩ ũndũ wa kwaga mũkondoro? Mũndũ angĩaga toro ihinda iraihu rĩ, maindi nĩ nogaga. No okorwo rĩu ndĩna pattern. Nyĩmbo. Nyĩmbo ũrenda tũthiĩ Gospel. Gospel. Okay. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩa Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na kũgooca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, na ũgũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinagio nĩ maũndũ kana ũkaguũhio nĩmo. Ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ ũgakũrehe ũtheri. Waheire Isiraeli mwĩhoko rĩrĩa maarĩ werũ-inĩ, rĩrĩa wamaurire mĩgate ta mbwe na ũkĩmarehe rũhuho rũmakuire nyama. We nĩwe Ngai ũrinagĩra andũ ng'aragu. We nĩwe Ngai ũrĩrinagĩra andũ ng'aragu. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩ nyonete wega. Nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩaku rikirire. Reke njĩtagwo mũhotani, njeheria thoni ningĩ ũhumbe riri, rĩũrĩa ũhumbaga andũ arĩa metanĩtio nawe. Nĩ njũĩ no njĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa ingĩhota gwĩciria, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gũkũhoya. Wĩ mũcamo ũtathiraga mwĩtwo ũtanoga mũheni ũtairaga ngoro mũriganĩri ũhingagia igũrũ nĩ kũmemerekeria memekagĩra riri waku mũtambũrũko wa matu ũkonania wĩra wa moko maku mũthenya nĩ ũkinye mũthenya ũrĩa ũngĩ ũhoro naguo ũtukũ ũgakinyĩria ũtukũ ũrĩa ũngĩ ũmenyo mwĩhoko witũ no na kũrĩ we Mũrungu witũ we mũrĩithi ũrĩa wa magũrĩithagia na ũkainũkia we nĩwĩtĩkaga andũ aku ũkamaruta ũgwati-inĩ mũtui cira na kĩhoto ngumo yaku nĩ ĩmenyekanu rĩu ngwĩka atĩa ngũgooce ngũkũhe kĩ na ndũrĩaga no ngũneire ngoro yakwa ndĩmĩtue gĩikaro gĩaku wathage magũrũ makwa mwĩrĩ ũtuĩke igongona rĩngĩtĩkĩrĩka ngũtũra ngwarage harĩa ndĩhokete rĩtwa rĩaku ngoro yakwa nĩrĩhũnaga nĩ wega waku kanua gakwa karĩkũgoocaga mĩromo yakwa ĩgagĩgũkũngũiya Emmanuel Ngai wa hakuhĩ na ithuĩ mũkwĩhoki ndarĩ hĩndĩ arĩa ohotwo mũkĩagia mĩkuru ya mathĩna ũkamwe mũthenya wa gũkũngũiya na ithuĩ ciana ciaku nĩtũkwĩhokete na kuona tuonete ũgĩtwĩka wega we gũtarĩ mũndũ ũnyaraire wĩ mũrata ũtarĩ hĩndĩ ũnoga mũheni mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩ ĩmenyekanu kuma o tene nĩtũiguĩte na rĩu ndũtigĩte gwĩka na wega nĩwe Ngai wa mũthenya na ũtukũ mũrokia wa ngemi irokaga rũcinĩ mũthũithia wa riũa rĩa wega hwaĩ-inĩ ũrathimaga mũthenya na ũtukũ nĩ njũĩ atĩ no twĩke maũndũ mega na manene gũkĩra nĩ njũĩ atĩ no twĩke maũndũ manene manene ona marĩa ona manene ona gũkĩra marĩa tũĩ nĩ ũndũ waheire Isiraeli mwĩhoko waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ titherũ mũndũ nĩageragĩra mũtũrĩre wiyũrĩtwo nĩ gũtangĩka kũingĩ ũkororia kana kwĩhingo ĩgakinya umĩre kuo mũkinyĩria wa matukũ wa gũkinyanĩria mũkinyĩria wa matukũ nĩakinyia matukũ ma gĩkeno na ndũhiũ ihinda rĩrĩa ngoro yakwa yeriragĩria Iburahĩmu erĩirwo mwana ũkũinĩ Sara akĩaga gwĩtĩkia arora matukũ make agĩtheka akĩũria ingĩgĩa mwana ũkũinĩ atĩa Ngai agĩkinyĩria akĩmũhe Isaaka ũndũ mwĩra nĩũheaga ngoro ya mũndũ mwĩhoko no ũngĩaga gũkinyanĩria ngoro ya mũndũ ĩkainama kĩĩrĩro gitũ he Ngai nĩ kĩama na gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩaga gũkinyanĩra ũrĩa wathiĩ nĩ agoka na mbarathi njerũ guothe agoka agĩre kanitha Jesu mũthamaki wa igũrũ arĩa othe mamũregire magateo jehanamu makarĩraga nĩ ruo wũitũ gwĩka atĩa na arĩa thingu rĩ magakena manĩirwo mĩtangĩko makainagia thũmbĩ ciao matũre na mũhonokia mũthenya ũcio ũrĩa ũgakinya Jesu nĩakangiria maithori anjĩre ũhoro nĩ wathiĩ ndũgacoka kũrĩa rĩngĩ thagathagai ngoro cianyu amũrie agoka ta mũici mahinda matikĩrĩ kũnene Jesu witũ aguanĩrio kwarĩ mũndũ ũmwe wetagwo Isakai mwana wa Iburahĩmu ithe wa wĩtĩkio agĩthiĩ gũcera bũrũri ũmwe wa Gerari bũrũri wao wagomerwo nĩ ng'aragu na tondũ thũ cia kĩrathimo citikĩrĩ ciaga rĩ makĩona ũrĩa Isaaka atheremire mũthamaki akiuga aingatwo ndakae gũtheremera kwao Isaaka agĩthiĩ agĩthiĩ kũrĩ ithima cia ithe iria ciathikĩtwo nĩ Afilisti athiĩ kũrĩa kĩa mbere gĩgĩthikwo athiĩ kũrĩa gĩa kerĩ gĩgĩkwo oro ũguo akĩenja kĩngĩ na moko make agĩgĩtua Rehobothu niĩ ndoka kwaria ciana cia wĩtĩkio iria ciokete Ngai ũyũ wa Isaaka ũtũmaga mũndũ ahande na agethe nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩakanĩte mũno agathĩria rũĩ rwa wega wake rũthere na rũkũrie kĩrĩa kĩhande wahingũrire wĩra wa mbere ũkĩũhinga ũcio ũrĩa na Sitina ũkĩhingũra wa kerĩ naguo ũcio ũkĩũhinga ũcio ngũhana na Heseku ũndũ ũrĩa kwambĩrĩirie nĩguo gũtherema Rehobothu nĩrĩo igai ritũ ithuĩ athingu ithuĩ ahande gĩtina-inĩ kĩa ũthingu rĩ tũtigakaraga cuka ta thĩ nyũmũ tũkũhana ta rũĩ rũrĩa tũkũhana ta gĩthima kĩrĩa gĩtahũaga ona riũa rĩngĩakana atĩa rĩ gĩtingĩhũa. Haya nyongera igĩrĩ kana ciraigua kuma gathũkĩnjia hau rĩu ũcio nĩguo ũguo nĩguo ahana ĩĩ ĩĩ rĩu ndiũĩ I don't know gĩthomo akinyĩte kũ ũkinyĩte kũ gĩthomo ndĩna degree ya finance ndĩna CPA part 2 njũkĩte nginya section 4 na njũkĩte ma advance excels ndĩthomete ndĩna ma training mekĩte ma huduma ici cia huduma center training customer care service center ndĩna ingĩ ciĩtagwo ISO 900 quality management system na kwĩna ingĩ ĩyo nĩ Wellington Risk Assurance Tatũma tuge tũtathomete CEO akorwo akarigwo atĩrĩrĩ acio andũ a gũkorwo wĩ CEO tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ aruti a wĩra. We atĩ na wĩna mũrĩngĩti ũmwe gwaku Anyway, nĩ nĩkĩo nga Gen Z makĩrarakagwo na ũru mũingĩ tondũ degree in finance na maũndũ macio mangĩ mothe wagweta rĩ gũkorwo ũtarĩ wĩra is very unfortunate. Sure. Atĩ ũrararĩra atũraga na document icio ona ndiũĩ ka ũmũthĩ ũgĩte nacio. Aja icio kuno no mea. Tuikara tũthiaga twĩcikua tondũ tũnyũmba twa mabati nĩtũhĩagwo ndego yothe. O nĩkĩ itũraga mũgongo. Nĩkĩ itũraga mũgongo. Korwo nĩ kũhĩire. Nĩ kũhĩire. Atĩrĩrĩ ngũrie, document icio ciaku nĩ original ũkuaga kana nĩ Nĩ original. Hii, that is very risky. Nĩ original. Ngwĩciria kĩrĩa ũgwĩka rĩ, ũgoka nacio tũgũscanĩre. Wascanire ũige icio original. Original nĩ ngakuo nĩ harĩa ũkũiga. Nĩgetha ũscan icio tũgũ icio cigũscanwo rĩ, ũkuage icio handũ ha gũkua original. Ĩĩ. Ĩ nĩ ũgwati mũno gũkua document original. Very risky. Mũnjie kwenda kũrikana nĩ ũrĩ safe box ya ririkana. Haririkana ndũrĩ mũkondoro. Wamenya mũkondoro nĩ safe box by the way. Ĩyo nĩyo safe box ya mbere approved kuma mũgũnda. Nĩ twenjaga handũ mũgũnda ũkahitha mbeca na ũgathika. Ĩĩ ũgacoka rĩu ũgĩũka mũkondoro ũgĩũka gũthiĩte ũguo. Rĩu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu mwanake ũyũ mũrona niĩ ona mũno mũno ti ũteithio wa mbeca. Ta nĩ atĩa angĩteithio nũ wĩna wĩra angĩmũhe mũndũ wĩna degree ya finance na maũndũ macio na CPA nĩ ekĩte CPA na maũndũ macio mangĩ mothe ekĩte. This is ũyũ nĩ mũndũ ũtabatiĩ gũkorwo agĩthiũrũrũka bara agĩcaya. Ona ndamwĩta okaga magũrũ rĩngĩ na ndekũnjĩra. Nĩ aroima taci agathiĩ Utawala magũrũ gwetha gwa gũkoma. Mwamaka. Ndakwĩra ingĩmwĩra-inĩ nginya nyĩmbo cia secular nĩ ũkũina tathate. Na ũndũ bani nĩ mũini-rĩ no kũina no tauni no nyine no ndingĩhota gũciaria ũguo araciaria. Ĩyo icio nĩ mũndũ very smart. Rĩu rĩ namba yake ndekĩra ha 0701 446853 mũndũ ũngĩenda kũmũikĩrio kanyamũ nĩgetha akĩhote kũgũra mũkondoro ahote kũgũra gĩa kũrĩa. Ngwĩciria na njĩra atũraga fasting. Fasting nĩ ciĩrĩ irio rĩ. Ingĩra fasting. Njĩra athiĩ tũrathiĩ nĩ athiaga fasting mũno. No ti kwenda tũ rĩu rĩ ona gũthiĩ rĩ gwĩka atĩa na ndarĩ gĩa kũrĩa. No nĩgetha menye kĩrĩkanĩro rĩ ndamenyire na gũ fast. Ndia kwa fasting Biblia ndĩ nĩ irio cia kĩroho cia kĩmwĩrĩ. Rĩu ũngĩenda kũmĩmenya wendaga gũthiĩ fasting. No nĩ ũmĩnyita ũkamĩthoma yo yenyewe nĩgetha understand ũguo. Ndanjirie ndĩ university rĩ ndanjirie kwĩrwo nĩ arutwo atĩrĩ wewe unajua uko na kitu extra ambacho si yani wĩna kĩũndũ extra thĩinĩ we ndwe ndĩ mũndũ nomo ngahana ta genius tondũ lecturer nĩ athomithagia ngakorwo amahũthĩra kiurĩta no ngakiurĩta na niĩ ndirahũthĩra mũtwe gwĩka ithabu na ngamwĩra makĩnjĩra you are not normal. Rĩu nĩguo ndathire ngĩrora Biblia hĩndĩ ĩmwe niĩ ndiathomaga ti ũguo mũno rĩrĩa kwĩra thukuru ya university ndiathiaga mũno nĩ kwaga mbia ndathomaga mũciĩ na no ngũthiĩ na hĩtũke maũndũ mothe. Rĩu nĩguo ndathire ngĩanjia gũthoma Biblia ũguo kahora kahora ngĩona nyamũ ĩno anga no ingĩre mũtwe ũguo ndĩrona vaci ndathoma vaci ngaigua nĩ yarega nĩ yaingĩra mũtwe biũ ndathome ngana ingĩra ĩkaregera mũtwe. Ndanjĩrĩirie na thimũ cikĩthiĩ ngĩona nĩ cianjia kũingĩra cio nyene. Ngĩona hai ngĩthiĩ ũguo ngĩthiĩ New Testament ngĩanjia kũingĩra kahora kahora ĩrĩ ĩngĩ ngĩona. Ũĩ pastor cigana thĩinĩ wa Bible? Kĩnjuge nĩ nyingĩ. Kĩnjuge nĩ nyingĩ. Ona ona korwo nĩ mũndũ akorwo fresh kabisa. Ũgakorwo atĩ ndũĩ matoro nĩ moru mũno. Wĩ fresh no niĩ no thome Biblia nginya ndũĩ Biblia nĩ verse icio nĩ ndaihu mũno. No thome kwa ihinda we ta mathaa maingĩ mũno. Itegũtigithĩria. Flow. Yeah. Ndikũhĩtia handũ. Athomeire university ĩrĩkũ? Mount Kenya University. Okay. Right. Ona New Testament ona Deuterocanonical Siraki rĩ. Siraki ta yothe ĩ mũtwe. Yani nĩ thiĩte nyanjĩtie gũ train. Wow. Mũhunjia. CEO, ũkuga atĩa? Kũrĩ ũndũ na hĩ. Maya nĩ maũndũ matarĩ monwo. Ena mathomo. Ndanaga irio gũkorwo rĩu nĩ warĩa cia mborera. Ĩni. Mborera nĩ ndĩte mũno. Oi mũno. Mborera. Rĩu nĩkĩ wĩkaga exactly? Ingĩkorwo okay. Kĩrĩa kĩrĩa ndakũrire kũringana ona video twarekondete ya mbere. Rĩu nĩ ndakũrire mũjengo nĩ ndaremirwo nĩguo. Rĩu nĩ waremire gũthiĩ ka tondũ majirani maingĩ mũno ma mĩjengo. Rĩu rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũtarĩrwo marigũ ũguo waga wĩra. Mũndũ athiĩ gũtarĩra marigũ kana rĩngĩ wage. Waga ikari ũguo rĩu. Oi, Wanjĩ mũjengo ndũhotaga gũthiĩ. Wanjĩ nĩkĩ? Nĩ ndĩrakwĩrire video ĩngĩ rĩ, nĩ ndĩrona moko makwa maiyũrĩire ma nginya mũtwe. No mũtwe ũrona nĩ gũtumwo rũtheri, nĩ tumwo rũtheri. Na kũgũa ona guoko gũkũ ngiuma gĩcagi gũkũ gũtakĩana gũkũ. Angiona aca gũkũ nĩ ngũkuĩra. Itiana guo. Ngĩoywo na kabara. Ĩyo nĩ ũthiĩ rĩngĩ ũtarĩrwo marigũ wendie kana makorobia ũguo kana rĩngĩ ũkiaga gũikare ũguo. Yeah. Ũramenya hĩndĩ ĩrĩa rĩu ndakorirwo ndirĩ na any support rĩu arata mambaga kũra othe. Ta rĩu ũngĩandĩkwo obici-inĩ ya mũndũ ũngĩkorwo hihi ũgĩka atĩa? Kana ũngĩhota kũruta wĩra ũrĩkũ? Kwenjua gũtirĩ wĩra itangĩruta tondũ skill ndĩ nayo rĩ ya accounting rĩ. Accounting ndĩ no arute maũndũ maingĩ. Kĩrĩa kĩndũ gĩtagwo multitasking. No rute ona niĩ ona marketing no ndute. No ndute management o kũrĩa mũndũ o kũrĩa ũrĩ fixwo. Wathiĩ accounting nĩ ngũruta. Wathiĩ finance nĩ ngũruta. Wathiĩ ona management kũndũ o kũrĩa guothe ũrĩ post I know I'm perfect in area icio ciothe. Yeah. Tondũ nĩ ndirikana ndĩ internship ndwendagwo ũikare only in finance department. No. Rĩmwe nĩ ũrathiĩ ũgatwarwo accounting, finance, marketing, nginya supply chain management yani ũgathiĩ kwa supply ũkerwo ũthiĩ kũu nĩgetha ũkorwo na kĩrĩa na lot of information. Okay. Yeah. Good. Keheane namba yaku ya thimũ tũrĩkĩrie hau 0701 446853 0701 446853 ĩyo nĩyo namba yake. Ũngĩenda kũmũrathima nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu gĩake na ĩkorwo he handũ ũĩ tũngĩmuonera wĩra kindly no ũmũhũrĩre na namba ĩyo kana ũnjĩre na nĩ anjĩte nginya wĩra wothe ũngĩonekana ona angĩhota gũkorwo na kĩbanda kĩa kwendia greens na matunda na kĩ no Nairobi ĩno rĩ ona korwo no gũthambia ngari kana kĩ rĩ wĩra ũrahota kuona mbeca cia kũrĩha harĩa ũrakoma rĩ tondũ ta rĩu ona ithuĩ tũtiambĩrĩirie mawĩra-inĩ maya marĩa tũthomeire twambĩrĩirie mawĩra-inĩ mangĩ nĩ nyeretie nginya insurance nginya iratũ igathirĩra bara na ndionire policy ona ĩmwe ndwatiega kanyima policy ona ĩmwe tũgĩgathirĩra bara no ndagĩire na experience ĩyo and so forth and so forth maũndũ marĩa mũndũ anakĩruta koguo ũngĩhota kuona handũ ũngĩnyitĩrĩra ona ũkorwo ndũrahũrĩrwo atĩ mbeca nyingĩ wetereirie wĩra waku do you apply nĩ apply ya mawĩra O kũngĩ ũgathiĩ wĩra weterera rĩu ndũra applyaga. Okay. Ngai nĩ gũgũteithia 0701 4468553 ĩyo nĩyo namba yake etagwo John Kamau nĩguo etagwo John Kamau okay sasa ketũrĩkĩrie hau nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na cikaro nyingĩ nawe nĩgetha tũkĩarangie na nĩ njũĩ Ngai nĩwe kũhingũra Ngai nĩ ekũhingũra mĩrango tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka. God bless you so much muthikiriria na mwiroreri asante sana CEO thank you muno makiria mundu urenda kuingira kuria Mwalimu Farm namba citũ nĩ 0798008008 0798008008 kana ya CEO 0710 550894 ĩyo nĩyo namba yake no mwarĩrie na nĩgetha kiumia kĩu tuongererwo kĩmwe kĩa Black November offer take advantage kwehererio 50 ti mbeca nini wagũra mburoti igĩrĩ ũkwehererio ciringi 100,000. Take advantage. Mũhunjia, tũkĩrĩkia. Ndĩmwĩre ta ũrĩa ndĩmwĩraga. Wa mbere nyambe ndĩmũkaribishe 7 wa Dithemba. You are our guest, ana nĩ njũĩ barothi agakorwo kuo na arata aitũ othe. Na koguo nĩ tũgakorwo tũkĩgũra mbathi. Ndamũnyita ũgeni na Ngai witũ amũrathime na ngũtigĩre ciugo ici. Nĩ njĩraga na rũciũ tũtũngane kanitha-inĩ. You are most welcome. Ndeka ũguo tondũ he ndagĩtarĩ ũrahũrĩra thimũ mũrata wakwa angĩire. Akendaga nĩ niĩ etereire. Na ndĩmwĩre andũ a Ngai, ndũkanamenwo nĩ andũ ĩmene, ndũkanarumwo nĩ andũ ĩrume, ndũkanateo nĩ andũ ĩte, ndũkananyarare nĩ ũndũ nĩ andũ ĩnyarare. Wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai. Ona mũthuri ta ũyũ nĩkĩo ona ndaingĩrwo ndamba gwĩthikĩra kidogo. Nĩ I was digesting about him. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũhingũra mĩrango. Nĩ njũĩ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra nyingĩ, na atũteithĩtie na mbeca, nĩ atũteithĩtie na mawĩra. You can become a blessing ũrĩa wothe Ngai angĩgũteithia. Koguo Ngai witũ akũrathime, Ngai witũ atongie ngoro yaku. Tũtũngane rũciũ kanitha-inĩ kuma rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ, kesho Friday na Sunday service. You are most welcome. God bless you so much. All right. So namba ya mũndũ gwĩtwo John ĩrĩ hau screen-inĩ. Hau namba ĩyo ya 0701 rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndaikara na my brother rĩ, ndate raini yakwa na kĩrĩa rĩ, ndahũthĩrire raini ĩyo yake na nĩyo namba ĩrĩa ũngĩmahengere yakwa sawa sawa rĩ, nĩyo ya 0725. Rĩu thĩna nĩ ũmwe, nĩ tũkũheanĩte ĩyo. Reke ĩyo. Mũndũ ĩgũthiĩ kũ? Ĩkũrehe Victor Kamau. No ĩkũingĩra o kũrĩ we. Ĩkũingĩra harĩa yakwa. There is no problem. Mũndũ wothe ũgwĩciria kũmũrathima no ambe ũmũhũrĩre ũconfirm kana nĩwe. Ĩkũruta Victor Kamau, ti John Kamau. Ĩkũruta rĩtwa rĩa brother yake, which is still okay. No nĩwe wĩ nĩwe wĩnayo, tiguo? Nĩ niĩ ndĩnayo, Very yeah. bata nĩ atĩ nĩwe wĩnayo. Ĩrute John Kamau, bata nĩ atĩ hena Kamau. No athiĩ kũrora Victor arigwe ningĩ. Ĩĩ, angĩkorwo hena Kamau rĩ, nĩ ũguo. Nĩ yakinya. Bata nĩ akorwo hena Kamau. Ĩĩ, nĩ ona mũitũ nĩ hĩndĩ tũracenjirie namba cia thimũ cia twĩcirĩtie na mami Aciari. aitũ. Ĩni. So thank you so much. God bless you. Amen. Mwĩigithia tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Rũirũ. Ĩĩ, ndoiga Rũirũ tondũ ĩrĩ Rũirũ East, Rũirũ constituency, Gatong'ora ward. Ona gũtuĩka aingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku, na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ rami, na nĩkĩo Site Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens ĩ ndagĩka 5 kuma bara ya rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na ũrenderio 1,190,000 ũkĩgũra cash ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana 1,240,000 ũkĩgũra na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200,000 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ũka wĩgũrĩre o rĩu wake ũriganie na majirani aku. Ũhoro makĩria aria na barothi kũgerera 0798 008 008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710 550 894. Site Point Properties Limited, ũka wĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani Tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.